Njoroge. Good morning, Kamau. Nĩ kwega rũcinĩ. Nĩ kwega piũ. Gũtirĩ na ũru. Gwakwa nĩ kwega, gwitũ nĩ kwega. Ĩĩ. Na ndakĩgĩa na mũthenya mwega mũthenya wa ira. Nĩguo. It's a very important day in life. Ĩĩ. Gũtirĩ mũndũ, o mũndũ wothe wĩ thĩ ĩno nĩ arĩ mũthenya ũrĩa aciarirwo. Nĩguo nĩguo. And I thank God for the best wishes. Na ngacokeria Ngai ngatho Nĩguo. nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo. Karibu sana. Ĩĩ. Handũ-inĩ ha andũ acio othe maragũtũmĩire ndũmĩrĩri, nĩ ndamũkĩra ngatho ciaku handũ-inĩ hao maigue matĩkĩte. Nĩguo nĩguo. Rĩu rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa kana rĩ, mweri 7 mweri wa 11 rĩ, Ngai nĩ mwega Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega, ithuĩ nĩ ithuĩ tũcenjagia. God is good All the time. And all the time. God is good and that is his nature. Mungu ni mwema Kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Kaĩ gavana aragũtigaire karamu? Gavana. Eh. No niĩ ndĩramũhete. Oh, haya gĩkinyia hau twĩna kamũhari ka rũcinĩ. Ĩĩ, twĩna kamũhari karaima thaburi 121, kamũhari ka 7 nginya ka 8. Ĩno nĩ Psalms 121 verse 7 to 8. Karauga atĩrĩrĩ, twatatũmĩrwo nĩ Ndani Mũkũrinũ wa Kĩandututhĩka: Jehova nĩ arĩkũgitagĩra kuma ũũru-inĩ wothe, nĩ arĩmenyagĩrĩra muoyo waku. Jehova nĩ arĩkũmenyagĩrĩra ũkiumagara na ũgĩcoka, kuma rĩu nginyagia tene na tene. Amen, amen. Atĩ Jehova nĩ arĩkũgitagĩra kuma ũũru-inĩ o wothe, nĩ arĩmenyagĩrĩra muoyo waku. Jehova nĩ arĩkũmenyagĩrĩra ũkiumagara ũgĩcoka, kuma rĩu nginya tene na tene. Ngai arathime ciugo cia kanua gake. Narĩo rĩtwa rĩake rĩamũre rĩtũra rĩgocagwo tene na tene. Amen, amen. Nĩ gũtuĩke guo na nĩ gũtuĩke guo. Amen. Hatirĩ ũngĩ wa kũgoca tiga Ngai. Ĩĩ. Ngai nĩwe wĩna hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe. Kamau, mũthenya wa ira kũrarĩ na gĩthurano, mũthenya wa ira kũrarĩ na gĩthurano kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. Na nĩ ngwenda twambe tũthome kaũndũ kanene mũno kegiĩ gĩthurano kĩa Amerika. Gũtirĩ mũndũ ũrathire kuga atĩ gĩthurano nĩ kĩaiywo. Aca. Gũtirĩ mũndũ ũrathire kuga atĩ gĩthurano ndanetĩkania na maumĩrĩra. Aca. Gĩthurano kĩa ona ndinona IEBC ĩkĩrũgama gũtangatha gĩthurano. Aca. Gũtirĩ. Gũtirĩ. Gũtirĩ, gũtirĩ. Gũtirĩ anga maũndũ anga ma ciathire Nĩ ciaikũrũkire. ũkamenya nĩ wacindwo, ũgetĩkĩra, ũkamenya nĩ wacinda, ũkaria mĩario ya gũcokanĩrĩria. Gũtirĩ nginya gũcinũrana na kwĩrana atĩ ĩĩ. Aca. Ona gũtirarĩ tũgokĩra tene gũkũ. Aya gũkũ matiĩragwo nĩ magokĩra. Tũtirarĩ nyĩmbo cia gũkĩra tene gũkũ. Ĩĩ, ndaiguire ngoni wa thĩta ngiuga atĩ Amerika gũtiĩragwo magokĩra, matinithagio. Gũtirarĩ nyĩmbo atĩ thiĩ ũkahurũke, atĩ rekei akahurũke. Gũtirarĩ ũrimũ ũcio. Gũtirĩ taĩri icinĩtwo, gũtirĩ barabara ihingĩtwo. Nĩ marathuranire makĩria ma andũ mirioni 86 maraikia kura na maragĩa na mũhotani. Na ũndũ ũngĩ ningĩ ndĩrathomire, marĩkia gũikia kura mararokire mũndũ arathiĩ wĩra gweterera maumĩrĩra. Na maumĩrĩra nĩ marakiumire. Na ũrĩa ũracindire nĩwe warĩ president wa 45, rĩu aratuĩka president wa 47, na etagwo Donald Trump. Donald J Trump nĩ gũcoka aracoka tondũ nĩ ahotete rita rĩngĩ gatagatĩ ka mwaka wa 2016 nginya mwaka wa 2020, agĩcoka agĩikio nja. Rĩu nĩ gũcoka, ĩtagwo comeback, na nĩwe president wa mbere thĩinĩ wa history ya mĩaka 130 na kĩndũ kuma ya wa America gũtarĩ gwakorwo, kana history ya gĩthurano kĩa America gũtarĩ gwakorwo mũndũ ũthiĩte akarũmanĩrĩria gĩthurano, not kĩa kũrũmanĩrĩria, ĩtagwo consecutive. Ũgakorwo nĩ ũrĩ wathurwo rĩngĩ, ũgacoka rĩngĩ. Ũgathurũkwo ningĩ, ũgacoka ũgathurwo. Na oho nĩwe ũthurĩtwo arĩ mũndũ ũrĩa mũkũrũ mũno president ya America, tondũ arathurirwo na mĩaka 78. Ĩĩ, gũtirĩ gwathurwo mũndũ wĩna mĩaka ĩyo America. Nĩ wa 1946. Rĩu hakĩrĩ na ũrĩa bũrũri wa Kenya marĩa tũgũgĩtũngana namo kumana na ũhotani ũyũ wa Trump, ngathĩti ya Daily Nation ĩrageria gũtwĩra ũhotani ũyũ nĩ kuga atĩa kũrĩ bũrũri wa Kenya. Ta rĩu ũririkane borithi citũ cikũrĩa Haiti, na nĩ kũroneka Trump te kũnyihia mbia. Ndendete maũndũ mau. Arabu ũndũ ũngĩ ndĩrona ndendete rĩ, na ngwĩciria no ũndũ nĩ ũra playire part nene rĩ, ndendete ũhoro wa andũ a hũra ũmwe. Ndegũtũtindĩkĩrĩria gũkũ Afrika Aca. twĩtĩkĩre maũndũ ma hũra ũmwe. Ona ũndũ ũngĩ athũire biũ na ngoro yake rĩ, nĩ athũire ũhoro wĩgiĩ abortion. Ũruti wa mahu. Ĩĩ, wagĩa nda, woha nda rĩ, ciara. Ya na akoragwo na mũrũgamo mũritũ mũno, na niĩ hau tũgakorwo twĩ mwena ũmwe. Woha nda nĩ ciarwo, ya ti ũhoro wa kũruta. Ĩĩ, Angĩkorwo nĩ ndagĩtarĩ wathana, nĩ ndagĩtarĩ no athane, ndagĩtarĩ he ũndũ angiuga. Mwana ũcio wĩ nda rĩ, nĩ mwana, nĩ Ngai wekĩra mwana ũcio nĩ aciarwo, ndegũcoka ndegũtũtindĩkĩrĩria ta aya angĩ Democrats arĩa matindĩkagĩrĩria Africa ĩtĩkĩre hũra ũmwe. Nĩ wakorwo watwĩra ũguo na itũmi icio na ira nĩnderio nĩ gavana Irũngũ Kang'ata. Nĩ ira played part nene mũno. Ĩĩ, nawe ararĩ mũ Trump aranjĩra ũhoro wa LGBTQ na ũhoro wa abortion, ona kanitha wa Catholic ũkorwo ũreganĩte biũ one. Kaĩ nĩ aragĩtuĩkire tũgũkorwo tũkĩrora mamwe ma maũndũ marĩa endaga ta rĩu nĩ wamũthikĩrĩria nginya ũhoro wa mabiacara na kĩ na kĩ na ũhoro wa andũ kũiguana kĩwonjoria rĩ, we endaga ta rĩu Biden tondũ nĩwe ũrakĩrĩ mbere na nĩwe ũrakĩrĩ Democrat, marendaga atĩrĩrĩ kũgĩa na ngwatanĩro ũyũ nĩ oke mũrute biacara warĩkania mumano gũtirĩ ũhoro wa Ũthũkũme kĩrĩa ũrathũkũma. Ĩĩ, gũtirĩ atĩ anga gũtirĩ atĩ Anga mawĩiguano maingĩ anga kĩ nĩ wekĩrĩ ũroya Ĩndi. na ningĩ wekĩrĩa ndĩroya. Ũndũ ũcio ũngĩ Akenya matanyĩte rĩ, aingĩ ao rĩ, nĩ maratanya nĩ tũkũgĩa na barothi mwerũ wa Amerika ũyũ wĩkuo Meg Whitman rĩ athece. Haya, he kĩndũ kĩngĩ ndĩraigua andũ arĩa meragwo Latinos no mona Mexican, Nicaraguans no mona maraigire atĩ kaba maikare na mũndũ ũrĩa manyamaragia gũkĩra gũthura mũtumia. Aya. Na nĩo maratũmire mũno acinde. Ĩĩ, ona kũreciragia atĩrĩ tondũ nĩaigĩte nĩekũmarutũrũra rĩ, na nĩgetha wĩtĩkie rĩ, Matirĩ na guoya ũcio. gathoma tu kaũndũ ga page 7 o hanini tu hau hau quoted page 7 o hau Matirĩ na quoted. guoya wa kũingatwo. Page 7 hau quoted, hau quoted. The most surprising aspect of this presidential election is that even Hispanics feel more comfortable with their tormentors rather than vote for a woman. Ũcio nĩ mĩario ya Professor Vincent Ong'ore. Atĩ kaba atĩ kaba maikarane na mũndũ ũrĩa ũmanyariraga gũkĩra mathure mũtumia. Aya, ndeto icio ingĩ cio nĩ ngathĩti ya Nation, nĩ ndeto ikoniĩ ha nyũmba irakwo kũrĩa Jivaji nĩ harĩa Ngara. Cirakwo nĩ kambuni ĩretwo Jabavu Village Limited. Ta menya mũgũnda ũcio marauga nĩ wao ti wa thirikari, tondũ nĩkĩ kanjũ ya Nairobi nĩ yaneanire mũgũnda ũcio kũrĩ Jabavu, ĩkĩnengera Jabavu Limited 80%. 80% Njoroge. Nĩ hakuhĩ wothe. Nĩ hakuhĩ wothe. Na Jabavu agĩthiĩ kwa National Bank akĩoya rũni rwa 1.9 billion, na thaa ici nĩ ahũthĩrĩte milioni 450. Koguo rĩ, oire nĩguo etheke atĩa naguo? Nĩgetha ake nyũmba ici affordable. Ĩĩ, koguo cirakwo harĩa Ngara. Na wagĩtiga gũtuĩka wa thirikari nĩkĩ? Tondũ thirikari ya Nairobi nĩ yagĩire ngwatanĩro na Jabavu Village Limited. Jabavu ĩkĩoya 80%. Jivanji nĩ haha? Ĩ harĩa Ngara. Ngara ti ĩno ya ti ĩno ya taũni. Taũni. Aca, Oh, nĩ okay. kũrĩa Ngara. Okay. Haya, The Atĩ Standard. rĩu magĩthiĩ makĩoya rũni. Makĩoya rũni. Ndĩrenda ũtarĩrie maitũ. Makĩoya rũni 1.9 billion make nyũmba ici affordable. Mũndũ ũmwe agĩthiĩ igoti-inĩ akiuga atĩrĩrĩ, hena kambuni ya mũndũ kĩũmbe ĩraka kwa mũingĩ. Haya, sawa, wauga tũraka kwa mũingĩ, ũyũ ũiguano witũ na thirikari ya na county. Thirikari ya county tũra control 80%. No twĩke ũrĩa tũkwenda naguo. Yes, koguo maneirwo nĩ County Government of Nairobi. Haya, ũndũ ũngĩ ndona nĩ nguona PS Mary Muthoni haha. PS nĩ aratongoria rĩrĩ kwĩna thikũ 30 gũgũkorwo na mũngũrũrio wa nyũmba iria cikoragwo ci cia ũgemi gũthondeka mĩĩrĩ ya andũ, ĩtagwo atĩa, surgery. Surgery nĩ gũthĩ nĩ ta gũthĩnja kana nĩ gũthondeka? Rĩu tũkuga atĩa, ti Cosmetic surgery, gũberegenywo? Tondũ ĩyo ti gũthĩnja. Ti kĩrĩa akorwo na ndwara ndungu ikacekehio. Kũnyihanyihia kũmwe na kuongerera. Na kuongerera kũrĩa kũngĩ. Andũ nĩ marathiĩ mũno kũrorwo maũndũ macio, Njoroge. No mũno anga nĩ atumia. Ĩĩ, nĩ Njiguĩte atumia. mũndũ rũme ũthiĩte Ndindaigua. kuongererwo kĩndũ. Nĩ hinya ũigue mũndũrũme no thiĩ ũkongererwo gĩthũri, mũndũrũme athiĩ kuongererwo chest. Rĩu nĩ kwĩna mũngũrũrio tondũ he kũratuĩka he mũtumia ũrakuire akĩongererwo, agĩthiĩ kuguo ũthaka, agĩthiĩ kuongererwo ũthaka wake. Rĩu kwĩna mũngũrũrio nĩgetha rĩrĩ tondũ imwe iratuĩka iraruta wĩra na njĩra ĩtagĩrĩire na cigũkĩrorwo nĩ atĩa. Haya, nĩ ũndũ wa mathaa rĩ, The Standard ĩraũria cia Donald Trump hatirĩ na ũndũ mũgeni, nĩ tũgũkorwo tũkĩra mwĩroreri ũhotani ũyũ ũroiga atĩa kũrĩ bũrũri wa Kenya. Twarĩkia kũmuramura magathĩti, tũgũkorwo na Fred Kahũra kuma gwa kambuni ya Golden Dreams agĩtwenderia mĩgũnda mĩega ĩrĩa matigĩtie kũrĩa Matu, kũrĩa Makutano na kũrĩa Malindi. Na niĩ ithaa rĩa thaa 2 ngũkorwo na Beatrice Nyambra, ũyũ nĩ mũrutani, na tũkorwo tũkĩrora ũhoro wa ũtungata wa ciana ciĩna mawathe. Thutha ũcio tũkũrĩkĩrĩria na ndagĩtarĩ Ngecũ wa Wambui tũkĩrora ũhoro wa mathĩna ma mĩrimũ ya nda season 2, tondũ tũtiarĩkirie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Twĩrĩgaine gũkorwo na mũndũ ũgwĩtwo Ngecũ wa Wambui na nĩ ndagĩtarĩ. Ũngĩigua to kũhiũkĩrwo nĩ ũndũ rĩ, ina karwĩmbo. Ĩĩ. O wothe. One ũngĩigua wĩna ma pressure, wĩna stress, ina o rwĩmbo o ruothe. Ta rĩu ũngĩkorwo arĩ wa Kamala, nĩ ũraigua ũru nĩ ũndũ wa Trump, ina karwĩmbo. Ĩĩ, karwĩmbo. Ĩĩ, ina o rwĩmbo ũngĩkorwo arĩ waũ wa Kamala na Trump nĩ aracindire na nĩ ũraigua wĩna stress, etha karwĩmbo o gothe ũngĩina. Niĩ Nĩ ndĩrasapota Kamala. But I have no feelings. Nĩ ngwĩra ciaca rĩ cigagĩrĩra ha ikaimĩra ha. Ĩĩ. Niĩ cikaraga ngoro. Nĩ wega mũno, reke rĩu ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara, na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Arutwo erĩ nĩ maranyitĩkanire na thimũ thukuru-inĩ wa Membley High kũrĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu rĩrĩa mareharagĩria kũingĩra kĩrathi gwĩka kĩgeranio gĩa KCSE. Ĩndĩ arutwo aya nĩ maretĩkĩrio gũthiĩ na mbere na gwĩka igeranio na thimũ ciao cirayũkio nĩ maabitha a borithi nĩgetha kũmateithĩrĩria harĩ ũthuthuria. Arũgamĩrĩri a ũgitĩri mwena ũyũ matongoretio nĩ DCC wa Ruiru Julius Too makiuga atĩ mecemba gũtigĩrĩra gũtirĩ ũici wa igeranio ũgwĩtĩkĩrio mwena ũcio. Mitihani inaendelea vizuri. Though there is one incident ambayo imepatikana huko Membley High School. Kuna wanafunzi wawili wamepatikana na simu, na hiyo ni irregularity ya mitihani, and we have already taken action. Wakati mitihani ilikuwa inaendelea, mwanafunzi mmoja akapatikana na mwingine bado akapatikana na simu. So hiyo maneno yote tunachunguza. DCI ndio ana handle the issue. Centers zingine wanaendelea vizuri bila shida yote. But let me be very clear, the exam has not leaked. The student also did not access the content of the phone, which is we are now analyzing. But we are saying it is a breach which we are investigating. That's carrying clothing devices into the examination room. They will continue the exam as the regulation starts, but those the investigation will continue, and of course, National Examination Council have the right, they will take action also, as the police take, because they can even cancel those results depending on whether the integrity of the exam has been compromised. Arutwo erĩ marekĩra kĩgeranio gĩa KCSE thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nyahururu thutha wa gũtanahĩrwo na twana ihinda-inĩ rĩrĩ. Erĩ aya maugĩte atĩ ona gũtuĩka marĩ na mweke wa gwĩka kĩgeranio gĩkĩ, marĩ na moritũ maingĩ maragerera, ũndũ ũrĩa waya gũtũma mage gwĩka wega ta ũrĩa warĩ itanya rĩao, ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro kuma mwena ũcio Peter Mwangi aratarĩria. Kĩrĩro kĩa mwana wa rũkenge gĩkoragwo kĩrĩ kĩonereria atĩ nĩacenjia na aingĩra mũtũrĩre-inĩ ũngĩ, na ũyũ nĩ ũndũ ũtũngagwo na ngemi cia kũmũnyita ũgeni. No kũrĩ arutwo aya nĩ gĩkeno gĩtukanĩte na kĩgirĩko, amu matirahota kũgĩa na mweke mũiganu na tũkenge twao. Ndĩ mũrutwo ndĩreka kĩgeranio, ndĩrathiĩ ngeka kĩgeranio, ngatiga mwana gũkũ natharĩ, ngathiĩ kwa DC nĩkuo ndĩrathiĩ ngoerwo nĩ ngari kũu, na no ndĩreterera manjũkie. Rĩu ndatiga mwana ndĩrathiĩ thinacara, ngacoka thinacara, na ndĩramũtiga ndĩmũkamĩire, no ndĩna iria rĩrandura gũkũ tondũ ndaronga. Nilikuja huku jana usiku nikajifungua asubuhi yake, nikaletewa mtihani nikafanya huku na bado naendelea. Mary ũrĩa ti rĩtwa rĩake aratiga mwana wake natharĩ-inĩ thĩinĩ wa thibitarĩ mũnene wa Nyahururu nĩguo anyitanĩre na arutwo ake gwĩka kĩgeranio gĩa KCSE thukuru-inĩ ũmwe wa kũinũka mwena wa Laikipia ya ithũĩro. Atanahĩirwo na mwana wa kairĩtu kũrĩ mũthenya wa Jumaa ya kiumia kĩhĩtũku, ona gũtuĩka ndarĩ arahota kũheo rũtha rwa kũinũka, na ũyũ nĩ mũrigo ũiyũkĩtio nĩ nyina ũrĩa ũraroka thibitarĩ-inĩ oro mũthenya kũmateithĩrĩria. Ndauma gũkũ thinacara ngacoka thinacara, na mwana nĩ arabatara kuonga, rĩu ndarahota kuonga tondũ ndĩrathiĩ thinacara ngacoka thinacara. Rĩu kairĩtu kau gakwa kena thĩna tondũ wa ũrĩa karagĩire mwana mũnene na wa kiro 4, rĩu kena thĩna wa gũthiĩ tondũ nĩ gatume ndigi, na karanjĩra atĩ kũrĩa gagĩka kĩgeranio gaikarĩra gĩtĩ Nĩ karahĩa mũno. Marenda rũhonge rwa gĩthomo kũmateithĩrĩria gwĩkĩra kĩgeranio gĩake thibitarĩ-inĩ nĩguo kũmũhotithia kũgĩa na kanya kega na gakenge gake o ũndũ ũmwe na kũrorwo nĩ marigĩtarĩ. Nĩkĩ kĩragiria mwana ũyũ wakwa areherwo kĩgeranio harĩa arĩ thibitarĩ ateithĩrio ho? Ndarĩ aheo rũtha. Na rĩu niĩ ũndũ ũngĩ ingĩcokeria ndagĩtarĩ cia Nyahururu ngatho, nĩ ndĩramacokeria ngatho acio a natharĩ tondũ nĩ marandorera mwana wakwa wega. Ndĩraturwo nĩ iria mũno tondũ ndaronga negũkũ natharĩ. Thibitarĩ-inĩ oro ĩno kũrĩ na mũrutwo ũngĩ ũrekĩra kĩgeranio gĩake kuo thutha wa gũtanahĩrwo na mwana hwaĩ wa gũkĩa mũthenya wa Jumaine akĩroka gwĩka kĩgeranio. Ona gũtuĩka erekeire kũrekererio kuma thibitarĩ, augĩte ndaratanyaga atĩ no ohoke ihinda-inĩ ta rĩrĩ. Ngiribota Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Nĩ wega mũno Peter Mwangi. Thutha wa Lucy Wambui ũrĩa wahurũkire akĩamũkĩra ũrigitani thutha wa gũkorwo moko-inĩ ma thibitarĩ wa ũthaka wa Body by Design rungu rwa Omnicare Medical kũhurũkio kwao kaunti-inĩ ya Kiambu mũthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ, rĩu ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yathanĩte ũthuthuria wa naihenya wĩkwo. Nduta wa Mbuthia nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Thutha wa ũthuthuria wa KMPDC kuonania gĩkuũ kĩa Wambui kĩa gũkorwo kĩaumanĩte na kwaga ũigĩrĩrĩki ũrigitani-inĩ wake wa ũthaka, rĩu ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yathĩte rũhonge rwa kũrora wagĩrĩru wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ nĩruo Health Regulatory Agencies rũtabanie ũthuthuria mũkinyanĩru thibitarĩ-inĩ wa Body by Design wĩgiĩ macini iria ũhũthagĩra o hamwe na aruti a wĩra thibitarĩ-inĩ ũyũ. Mathibitarĩ mangĩ marĩa maheanaga motungata ma ũthaka onamo matitigĩtwo na thutha, kuona ministry ĩno nĩ yathanĩte onamo mathuthurio na kinyi nĩguo gũtigĩrĩra nĩ makinyanĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire na ũgitĩri wa arwaru nĩ mũgacĩrithie. Arũgamĩrĩri anene a honge itiganĩte cia ũgima wa mwĩrĩ na rũhonge rwa Kenya Health Professional Authority Oversight nĩo mathĩtwo matongorie mĩhang'o ĩno na maneane riboti ya ũthuthuria ũyũ rungu rwa thikũ 30. Mwena-inĩ wao, thibitarĩ wa Omnicare augĩte nĩ ũkũnyitanĩra na honge cia ũthuthuria nĩguo kũmenya kĩrĩa gĩathire na mbere, na oho makauga onao nĩ mambĩkĩtie ũthuthuria wao nĩguo gũkũrana nĩkĩ kĩarĩire kĩngĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Nduta wa Mbuthia. Nĩ wega mũno Nduta wa Mbuthia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Reke twambe tũikirie rohani tũgĩcokeria nĩ ngũkũmenyithia atĩ makĩria ma andũ milioni 13 nĩo meyandĩkithĩtie mũbango-inĩ wa ũrigitani wa SHA gũkũ bũrũri-inĩ. Icio tũkũmenyithio nĩ Ngua wa Mboci twacokereria. Reke twambe tũikirie. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Andũ arĩa meyandĩkithĩtie mũbango-inĩ wa ũrigitani wa SHA gũkũ bũrũri-inĩ nĩ milioni 13,300,000 na rĩu kũratuĩka andũ 130,000 nĩ mareyandĩkithia oro mũthenya. Ĩno nĩ riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ ndagĩtarĩ Daniel Mwai ũrĩa nĩ mũtaari wa president maũndũ-inĩ ma ũgima wa mwĩrĩ, augĩte thirikari ĩrageria o ũrĩa kũngĩhoteka kũgacĩrithia ũrigitani gũkũ bũrũri-inĩ. Ikua wa Mboci nĩ mwandĩki wa mohoro na no ũrĩ na ndeto ici makĩria. Na rũgano rwa Ikua Mboci nĩtũkũrehera thĩinĩ wa mohoro maitũ mokĩte. Na borithi mwena wa Juja nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa ngero iria ngero ĩrĩa mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 60 aratharĩkĩirwo na aroragwo nĩ ekinaĩ mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Mũthara, na aracoka kũiywo thimũ yake nĩ andũ a bamĩrĩ yake na cia andũ a bamĩrĩ yake. Bamĩrĩ ya Peter Kimani yugĩte atĩ araikara na wagagu o wa gũtharĩkĩrwo rĩngĩ, amu nginyagia rĩu gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũrĩa ũraikio ngono. Moses Ngigĩ nĩ aracerire bamĩrĩ ĩno na arahũndũka na riboti ĩno ya kĩeha. Thutha wa gũthiĩ ritaya, Peter Kimani arakorirwo aka mũciĩ ũyũ mwena wa Mũthara Juja, no thutha wa gũikara kuo kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe tu, rĩu hema ĩno yambĩtwo gũcakaya gĩkuũ gĩake, gĩkuũ kĩrĩa aratũngirio nĩ mwĩkinaĩ ũmwe ũratharĩkĩire mũciĩ wake. Baba yangu alikuwa mtu mzuri. Wamekuwa hapa for just a year, but he had made friends, a lot of friends. Losing a parent si rahisi, especially at his prime, saa zile Ameweza kujijenga, he is able to do his things. Ni sad sana, ni sad sana, cause afadhali hata angemwacha tu hivyo, achukue kila kitu, atuachie baba yetu. Mwĩkinaĩ ũyũ ethaĩte na ithanwa. Bamĩrĩ ĩno ĩgĩkũa nĩ mahuhĩrĩirio ndawa ya kũmateithia mbaũ mbere ya matharĩkĩirwo. Ngĩũkĩra ngĩigua ndirica ĩkĩgũthwo na ngĩũka haha na ngĩmũria ni nani, akĩnjĩra ni mwizi, nyamaza, na akĩnuma. Ena gacuba arĩ nako, no tweciragia nĩ maguta ma tawa, no tũracokire gwĩciria no anga kĩndũ atũhete nĩkĩo gĩa gũtũma tũtuĩke confused. Rĩu rĩrĩa ndathire, niĩ ndathire njokete na bedroom, ngwĩciria kĩndũ gĩkĩ atũitĩrĩirie gĩatũmire hakiri ciage gwĩciria. Abunjire mũrango wa bedroom tũrũgamĩte ũguo, na bedroom kũihũrĩte silaha, twĩna mabanga, twĩna kĩ, na gũtirĩ mũndũ waririkanire kana no ahote kuoya banga ũcio amũgũthe naguo. Kũringana na borithi, kwaya gũkorwo nĩ njama ya gĩkundi kĩa ekinaĩ arĩa makoretwo magĩtharĩkĩra aikari a Juja na Mathanwa, na maramba kũgũtha na kũgonia mũndũrũme o wothe makora nyũmba. Ndarĩkia kũbunja bedroom rĩrĩa aingĩrire, ũndũ wa mbere agũthire mũthuri wakwa na ithanwa na haha thutha akĩgũa. Agũa nĩguo anjĩrire, "Lete pesa, lete simu." Ngĩkĩmũnengere thimũ yakwa, akĩnjĩra, "Lete ya mzee." Aikia thimũ agĩtiga angũtha na ithanwa pa. Niĩ ndumĩtwo ndumo haha ũguo, ngĩkurumana. Rĩu ndakurumana ngĩũka ngĩringwo haha, nĩkĩo ritho rĩhana kũimbũka rĩimbũkĩte. Kĩmani arakuĩrĩire thibitarĩ-inĩ ũmwe Thĩka. Borithi makiuga ũthuthuria wao nĩ hĩndĩ wĩ ikinya-inĩ rĩa mũthia. Tuko na leads, tuko na mwelekeo na niko na imani ya kwamba wakati wowote kutoka sasa tutakuwa tumepata hawa majangili. Aikari aya a Muthara maugĩte matigũthumbũrwo nĩ hiti na macoke mathumbũrwo nĩ ekinaĩ, rĩu makĩenda maabitha a borithi kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũyũ. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV, Muthara, Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Nĩ wega mũno Moses Ngige nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku ĩrĩa yatũtirehera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. No nĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ wona ciehanda thaa 5 hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku. Mũndũ ũgwĩtwo Lawrence Ndekere wĩ kũrĩa Rũraya, wĩ kũrĩa Amerika, ũranjĩra rĩu kũu nginya harĩa hakinyĩte, nginya andũ arĩa mena ũranjĩra nĩ twetĩkĩra ũrĩa mũretĩkĩria ũrĩa kũrathire, no mũramaka nĩ ũrĩa kũratuĩkire atĩ aigĩte mũndũ wothe wĩ kũu America nĩ ekũingatwo, kana biggest immigration deportation of all time, na ũgakĩnjĩra ngũgeithĩria andũ a Mang'u mũno, na ũkĩona gweterera gweterera. Mũndũ ũngĩ wĩ kũu America nĩ mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Wangũiye kũrĩa Iowa, aranjĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũretĩkĩra makĩria tũretĩkĩra maumĩrĩro o ũguo marĩ, maumĩrĩra o ũguo marĩ, no rĩu kũratuĩka atĩ Kenya nginya arĩa mena legal status nĩ maretigĩra ona gũka Kenya matikagirio gũcoka nĩ thirikari ya Trump na andũ ake. Haiya, mwahota kũrega Wangũi. Mũndũ ũgwĩtwo Charles Wang'ondu geithĩka mũno wĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo onawe wĩ kũndũ gwĩtagwo Atlanta, Georgia, onawe noguo ũranjĩra. Mũndũ ũngĩ agacoka akanjĩra ũguo nowe mũndũ ũgwĩtwo Chef Sam Giggs wĩ London, no kwanyu ũkĩrĩ na thĩna, kwanyu gũtirĩ na thĩna wa gwĩtigĩra kana nĩ mũgũcokio. Na nĩngwenda mũndũ ũgwĩtwo Chef Sam Giggs wambate nginya handũ hetagwo Northampton. Northampton, wakinya Northampton ũngeithirie mũndũ ũretwo Jerry, Jerry wa Northampton, ũmũgeithie mũno Jerry wa Northampton. Na Jerry wa Northampton akoragwo kũu mwena ũcio wa UK, na ũkĩmwĩre atĩ akĩgeithie nake andũ acio magĩkoragwo nao mwena ũcio wa Rũraya ta mũndũ ũgwĩtwo Jane Moita. Acio nĩ andũ arĩa makoragwo kũrĩa mwena wa UK. Geithĩkai mũtongoria ũcio nĩ Jerry wa Northampton. Ingĩcoka gũkũ Loko, nĩ ndĩrwo nĩ Kamau tũragwĩta Loko. Moses Teacher mwarimũ wĩ kũrĩa Rĩaba, geithĩka mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Ngigo wa Kenya itigeithĩka, na njĩra ngũgeithĩrie Joshua Kĩng'ori, ũyũ nĩ Kopro, arĩ kũrĩa Kopro Joshua Kĩng'ori Waikwa, arĩ kũrĩa Mũkuru kwa Ruben Police Station. Mwangi wa Thondu kĩgeithĩke na ũngeithĩrie andũ a T Falls Foundation. Na ndĩrwo mwĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kayu Primary, na Kayu Primary ndĩroragia waingĩra gacĩra kau ga gũthiĩ na Rwathia, watiga ya Rwathia ũingĩra na hau hetagwo atĩa, ndĩratarĩrio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wandũra atĩ hetagwo Kenya Njerũ. Andũ a Kenya Njerũ geithĩkai sana sana sana. Reke nyambe nginya hau Kamau, nyambe ngũhe kanya wambe ũthome nĩgetha hote kũrora message icio ũrĩa iraingĩra. Ndĩna mũndũ wĩtagwo Dan Dowadu arĩ o harĩa Mũrũka na ngwĩciria Karanja wa Meki nĩekũmenya Mũrũka wega. Nĩ kũrĩa Kandara. Ĩ, aranjĩra wega wa Ngai nĩ ũtũiganĩte rũcinĩ twĩna thayũ. Wega wa Ngai nĩ ũtũiganĩte rũcinĩ amu twĩna thayũ na kaba kũiyũrwo na kũiganĩra wega-inĩ wa Ngai. Joe Mondia aroiga atĩa? Joe Mondia aroiga atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ na Captain retired Kũng'ũ wa Mũigai kũrĩ ũndũ aratũmire tũmenye tũtaroĩ. Ĩ, na akoiga Gĩkũyũ nĩ wega tũmenye ũguo tũrerirwo. Ndirenda gũtinda ngĩcokera mũno Joe Mondia, tondũ he ciugo ci hau ndona cingĩrara kandũ rũcinĩ. Anthony Mũriũki wa Gathigia rĩ, kwao nĩ kũrĩa Karatina, ngeithanĩria Karatina yothe. Na Karatina nĩkuo kwa rĩrĩ kwa Tracy Wairimũ. Nĩ wĩroragĩra mohoro hwaĩ-inĩ ũkona andũ maragia na ciĩko. Ĩ, na kĩrĩa gũtaũra na ciĩko. Ĩ, Jumaine rĩ twarĩ na Tracy Wairimũ. Na kwao nĩ Karatina. Kwao nĩ Karatina. Ũcio onire agĩka tũmaũndũ ũguo na ĩ, na ndirĩ ndamenya ũrĩa manjĩtaga Kamau. Ndirĩ ndamenya Kamau rĩonanagia atĩa, no ndĩcũthĩrĩria rĩmwe. Ĩ, nyone Makorwo marĩ gwĩkaga ũũ, kwenjwo mũrũtũ. Aya, rĩu ka mũndũ gwĩtwo Mũriũki rĩ, wa Gathigia Karatina, arera arutwo othe a kĩgeranio gĩa KCSE, mũkorwo mũrĩ andũ arathime, mwĩke kĩgeranio, o kĩrĩa ũkagĩa nĩ kĩega. Ũcio tiguo mũico wa ũtũũro, eh? Gĩkĩ nĩ kĩmwe kĩa igeranio nyingĩ iria mũrĩkaga cia mũtũrĩre. Ũngĩthiĩ kũrĩa Eldoret City, twĩna mũndũ wĩtagwo MC Majipia, aroiga harĩa yaikio Tiho ĩgũaga. Tiho ĩgũaga. Oguo tu noguo iga aria na thimo atĩ harĩa yaikio Tiho tiho ĩgũaga. Na ũngĩrora ona ũhotani ta ũyũ wa Donald Trump rĩ, githĩ ndũĩ awona na thĩna mũingĩ mũno. Koguo harĩa yaikio nĩ matiho ĩgũaga. Ndĩkĩrĩrie nĩgetha ngũcokerie na nĩ kĩũria kĩrorio. Kĩũria gĩakwa ndĩ wa Rispa, aciari nĩo mataratara ciana ĩ kana nĩ waganu wa tũirĩtu twa mahinda maya ũthomithie mwana akĩrĩkia nĩ maithori? No kĩũria wa Rispa aroria. Yes. Ne mũndũ ũgwĩtwo Jeanette Gatahi nĩ ndamuona anjĩra happy belated birthday. Geithĩka mũno Jeanette. Mũndũ ũgwĩtwo Dr. Paul Kefisho nĩ ndakuona we ndũrĩ waga kwĩrorera. Robert Salgo kana Sharago onawe wĩ kũu mwena ũcio wa US. Na mũndũ ya mũico nĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Kĩgoci wa Imeri na Bishop Mwai ũndũ ũmwe na ithe wa Mũthoni kana Simon Wachira Magunas. Geithĩka inyuothe. Reke twambe tũikĩrie tũgĩcokereria tũracokereria na ngathĩti, na twĩna ngathĩti ya The Standard ũndũ ũmwe na ngathĩti ya Daily Nation nĩgetha tũgĩcimuramure o ũrĩa hihi mũtũteithagĩrĩria nĩgetha tũhote gũkũmũrera ũrĩa we wendete. Kamau. Oe. No niĩ ndaugire ndigagũkararia. Ona tĩri ũngĩtuĩka cukari. Ĩ, nĩ ona ũngĩnjĩra atĩ mbura ĩrĩa ĩraura nĩ iria. Ngũgĩtĩkia. Mwendo wa Veronica. Nĩkĩ gĩgũtũma ũnjĩre niĩ ndũkũnyenda? Na ũĩ twendanire. Ũrĩ Ũrĩ mwarimũ mwarimũ na mwendia, na niĩ ndĩ mũrutwo. Tũrerirwo wagĩa stress ũkaina karwĩmbo. Twacoka rĩera-inĩ tũmũramũre ngathĩti. Kũmuramura ngathĩti. Na rĩu ngathĩti maũndũ marĩa ciĩkĩrĩire merĩ rĩ. Rĩu nĩ president wa ũyũ ũrathurirwo wa kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. Marekire gĩthurano. Na hihi nĩ ũndũ wa hihi mũndũ ũngĩrigwo rĩu president ũyũ akehĩtithio mweri 20 wa January. Ĩ, kwao rĩ nĩ metagĩrĩra. No thaa ici rĩ ahana ta president nĩ aramũkĩra motungata mothe marĩa president aneagwo. Kwĩ mũtaratara rĩu egũkererio, mũtaratara ũrĩa ekũgererio nĩ wa rĩrĩ. Kura cirorwo wega, cithiĩ cigwo archive. One. Maũndũ maingĩ mathiĩ magĩkagwo, ũhotani wake ũthiĩ ũratifaĩtwo, ũguo ũguo nginya hĩndĩ akanyua muma wa ũtongoria mweri 20 January. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ he ciũria ndĩreyũragia mũthenya wa ira ngĩrorera moimĩrĩra maya ma ũrĩa marokaga. Ngeyũria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Trump ahotirwo nĩ Joe Biden rĩ, Trump nĩ aregire gũthiĩ igongona rĩa kũhĩtithio kwa Joe Biden. No ũririkane? Nĩ aregire gũthiĩ. Ona ndetĩkĩrire kũhotwo. Na gũkĩgĩa bunjo kũrĩa Washington. Na agĩtongoria arũmĩrĩri ake gũthiĩ gũtarĩkĩra mbunge yao. Rĩu ndĩreyũragia atĩrĩrĩ o ũguo ta mũndũ. Rĩu we rĩ, no ende Biden agathiĩ kũmũnengera ũtongoria nawe nĩ aregire gũthiĩ kũmũne. Nona ĩ? That's a very good question. Ndeyũragia ũguo tondũ rĩrĩ nĩ aregire gũthiĩ kũne Biden. Rĩu rĩ nĩ acinda. We nĩ One of the best kĩrĩa ya ũhoro wa atĩ ndũkanatharau mũndũ ũrĩa nengera ũtongoria tondũ no acoke kũnengera rĩ nĩ kũrĩa West Pokot. Arikana Mulumuluwasi. Mulumuluwasi. Etagwo Lonyangapu, etagwo Lonyangapu eh. Nĩ ndacindĩtwo nĩ etagwo atĩa ũrĩa Kachapin. Kachapin. Kachapin rĩ ahota Lonyangapu rĩ. Lonyangapu athire akĩmũnengera akenete mũno. Na akĩmwĩra nĩ ngoka. Nĩ ngoka. Rĩu nake abathire gũthiĩ kũmũnengera. Koguo ona gũkũ ona bũrũri-inĩ nĩ twagĩrĩirwo gũthoma na maũndũ marĩkũ? Na maũndũ ta maya. Atĩ no ũnengere mũndũ ũtongoria. Tondũ nĩ wamũhota. No mwĩre nĩ kwa ihinda nĩ ũkanjokeria. Kĩraũni gĩkĩ gĩtikaraga mũtwe. Na rĩu kwanja nĩ aramenya wega no mĩaka ĩna. Andingĩ nĩ aramenya no mĩaka ĩna. Arĩkia rĩu nĩ aragĩthurirwo, ambĩte gũthurwo mbere president wa 45, ndarĩkirie mĩaka 8 akĩeherio nĩ Biden, na rĩu nĩ agĩcoka president rĩa kerĩ ewa namba 47. Na arauga atĩrĩrĩ, kũringana na ũrĩa ngathĩti ĩno ĩrauga, maũndũ marĩa tũrĩ ta bũrũri ũyũ hihi tũngĩgunĩka namo. Ũtongoria wa Trump tita wa Joe Biden wa tuikare thĩ tũrĩkanĩre anga twĩke atĩa, haha nĩ tũhũre biacara free, tumanwo Cash Kibaki. Njoroge wĩinũke na kĩrĩa ũrainũka nakĩo ikinũ, na nĩ nyinũke kĩrĩa ndĩrainũka nakĩo magumu. Haya, kaũndũ kangĩ karamakĩtie nĩ harĩa araigĩte atĩ nĩ gũkorwo na mũngũrũrio wa andũ arĩa makoragwo metagwo immigrants arĩa maikaraga kũrĩa Rũraya, maikaraga Amerika, andũ airũ nĩ araigĩte nĩ mekũinũkio, nĩ megũcokio kwao. Airũ na Latinos, nĩ megũcoka nĩ South America macoke kwao kũringana na ũrĩa no haritũhe ndangĩingata andũ othe. Ona ndarĩ na ũhoti, rĩu ndarĩ na ũhoti. Ĩyo nĩ mĩario ya hĩndĩ ya campaign ya kũhahũra. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ ndendete ũhoro ũyũ wa Haiti. Na nĩ ũhũthũ ta rĩu Joe Biden nĩ araugĩte nĩ ekũruta dola milioni 300 cia gũteithĩrĩria kũiga thayũ bũrũri-inĩ wa Haiti. Nĩ ũhũthũ Trump akanjia ũhoro ũcio. Ũndũ ũngĩ Ruto, ti Ruto, Trump ndegũtũtindĩkĩrĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa andũ a hũra ũmwe na ũhoro wa ũruti wa nda kana ũruti wa mahu. Maũndũ macio nĩ maratindĩkagwo mũno nĩ Democrats, nĩguo ndĩrerirwo. Na Joe Biden nĩ ũmwe ũtetagĩra maũndũ mau mũno. Trump ndendaga kuona hũra ũmwe hakuhĩ nake. Ona ndegũtũtindĩkĩrĩria gũkũ Africa. They will not push. They will not promote abortion and LGBTQ rights in Africa. Yeah. Mo etĩkĩtie atĩ kĩhiko nĩ kĩa mũndũ mũndũrũme na mũtumia. Nĩ tondũ ndĩreciragia atĩrĩrĩ, ta maka kwĩ mũthũngũ hihi ũngĩrendire gũtũrehera ũndũ atĩrĩrĩ, mũtũmũhe mbeca na tũmũteithie ũrĩa mũrenda, no na ithuĩ andũ aya rĩ, mũreke maikare gũkũ na kĩ? Na wĩyathi. Maikare gũkũ ũrĩa mekwenda. Njoroge atĩ Nairobi ũthiĩ ũgakoraga Kamau na Kĩnuthia magĩkicana. Atĩ gũkoragwo no ta rora kambica ona nĩ ĩraingĩrana. Atĩ rĩu Njoroge niĩ nawe tũhikanie. He! He he. Karanja wa Meki nĩ mũtumia wa Ndiritu Aihũra. Imagine atĩ rĩu tũmona manyitanĩte moko gũkũ atĩ nĩgetha tũheo mbeca nĩ cikare, nĩ kwenda mbia icio nĩ cikare, icio nĩ mbeca ina thahu. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, Trump ti mũruti, nĩ mũthuni, na mũno mũno nĩ anyitagia mbia cia Amerika akinya nĩ kũheanwo kwa ikundi cia kĩmabũrũri. Nĩwona kũheana mbeca ta kwa United Nations. Yes, ũrĩa maheaga icio. Nĩ arigagwo mũndũ araheo mbia nĩkĩ? Mũndũ nĩ athũkũme kũringana nake na page 3 rĩ, na mũno page 3 itua rĩa Amerika rĩa gũthura Trump no rĩgũtũhutia ithuĩ tũrĩ ta Kenya na Afrika yothe kwa handũ ya rũma. Na rĩu nĩ gũkĩnyitana tondũ rĩu nona rĩu kũratuĩka atĩ nginya amwe nĩ mekũinũka ta ma ambassador maingĩ nĩ mekweherio. Nĩ mekweherio. Arabu he ũndũ ũmwe ndona, Trump nĩ aratetaga mũno kũgĩa na wĩyathi bũrũri wĩtagwo Somaliland. Rĩu bũrũri ũyũ tũhakaine rĩ, nĩ Somalia nĩ igĩrĩ. Rĩu hena bũrũri wĩ hau wendaga wĩyathi. Ona njiguaga tarĩ ithatũ tondũ rĩrĩ gwĩ Somaliland ĩyo weta, nĩ kũrĩ Puntland na nĩ kũrĩ Somalia rĩu yo yenyewe. Ona rĩu Somaliland. Somaliland. Nĩ aratetera wĩyathi wa Somaliland. Biden ndarenda kũigua ndeto ta icio. Rĩu gũkũ Kenya rĩ, andũ maraheanire maoni matiganĩte thutha wa ũhotani ũyũ. Na amwe marenda barũthi wa Amerika Meg Whitman, ũrĩa ũkoretwo akĩoneka agĩtetera thirikari ĩrĩa ĩ Kenya, eherio gũkũ acokio Amerika tũreherwo barũthi ũngĩ. Na kaingĩ nĩ nyonaga mũndũ athurwo president Amerika rĩ, nĩ kũgĩa mogarũrũku maya. No mũndũ ũgwĩtwo Martha Karũa nĩ ũmũĩ? Nĩ ndĩmũĩ tondũ nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa NARC Kenya. Nĩ ndĩmũĩ tondũ nĩ arũgamĩte gĩthurano mena Raila Odinga na tigiti wa Azimio. Nĩ ndĩmũĩ tondũ nĩ ũmwe wa atongoria mega gũkũ bũrũri-inĩ. She's a leader. Arauga atĩrĩrĩ, I'm disappointed that Kamala Harris did not make it and suspect the race and gender card may have influenced the outcome. Atĩ na kũringana na Martha Karũa rĩ, ũhoro wa gũkorwo mũndũ ũyũ Kamala Harris nĩ mũtumia na Kuria aimite na ruruka rwake race ni arataragwo tari mundu muiru one ni ra play the party nene muno. Uririkane Meg Whitman ri hende makorobanire na Raila Odinga hindi ya ithurano thutha ithurano cia mwaka wa 2022 nginya Raila akimwira we tigana na maundu ma Kenya, tigana na maundu maitu ma thiini. Mahatha Karua no ongereire hau atiriri, the immediate benefit of a Trump win is the prospect of Kenya getting a new US ambassador. Ati undu uria tukuguneka naguo na ihenya ni bururi wa Kenya kugia na baruthi mweru uyu Meg Whitman agucio, who will hopefully be non-partisan unlike the current one who passes as an ally of Kenya Kwanza regime. Reke thome handu na githungu ndumiriri ya former deputy president Rigathi wa Gachagua utaure. Rigathi wa Gachagua nake ni umwe wa aria maratumiire Trump ndumiriri ya kumukunguira na arauga, congratulations President Donald Trump for one of the greatest political comebacks of our generation. Ati ni twagukenerera mundu gwitwo Trump ni undu wa kuhota kuonania ati ni gucokagwo kumagwo ni gucoka ni gucokagwo. Your greatest comeback. Your victory is clear proof that resilience and a never say die attitude will always triumph obstacles on the path to your destiny. Ni watuonia atia kwiyumia tondu resilience ni kwiyumia, resilience ni kwiyumia no guguteithie one na kwaga gukua ngoro no guguteithie uruge ngero iria ciothe gukorwo wambiirwo. Iyo irari ndumiriri ya Rigathi wa Gachagua kuri President Donald Trump. Ta iguruka haria kianda biu Njoroge na ni njiraga andu a ngathiti kuria mwaigua mundu akiariria mukauga niku ta thie second last paragraph. Haya, nie ndi ta governor wa kundu gwitagwo Murang'a. Ni twendete uhoro wa ndini kuheo gitio na ni turasapoti we ni arasapotaga Trump tondu Trump ni aragiragiriria riri ni araigaga ndakenda uhoro wa riri wa gwitikiria andu kuruta nda kuruta nda. Ngwenda kwira andu a ngathiti ni mungiraugire haha ati Governor Irungu Kang'ata wa kaunti ya Murang'a araragia hindi ya tabarĩra ĩno ya Inooro rucini. Yes. Araugeire guku miario etitwo ni Kamau na Mercy Njeru. Ona no mage gutwandika nie no mage kwandika Kamau na mage kwandika Mercy Njeru no ni wega kuga ati arari kwa Inooro TV na ni arari vernacular station. Yeah, ino ni international. Yes, that turakirwo nginya ruraya. Yeah. Koguo hindi yo ngimukioya miario kuma guku andu a ngathiti mukoiga araragiria kana tiguo arari nikuo araririe haha njikaire hau aikaire niho Governor Irungu Kang'ata araugire one one. Aya haya riu undu ungi uguo waigua ri ndarenda uhoro wa kindu kiretwo free trade ideas. Yani free trade ideas niyo ara support araiga atiriri biacara wina kiri urendia na ndina giki tuke biacara horo thire one ti oro ati tuikare thi twambe tuiguane turaiguana ki ta thie page 5 i ukore atongoria riu kuma ituri ciothe cia thi magikongwira Donald Trump ni undu wa uhotani uyu. Wa mbere ni president wa ni prime minister wa kuria Ethiopia etagwo Abiy Ahmed. Ucio ngi na ngiuretwo Keir Starmer. Keir Starmer ni wa United Kingdom kuria Margaret Thatcher ikaraga. Ucio no prime minister thutha Keir Starmer wa United Kingdom kuria Margaret Thatcher maikaraga. President wa Faranja tumwitaga Emmanuel Macron ni ungi uratumiria ndumiriri uhotani. PM kana prime minister wa bururi wa India etagwo Narendra Moti ona kana aratumire no riu undu uria wa nguciriria haha ri ni ati andu aria marora maundu ma giciaca ni maraugite Trump ni athira kwanja riria ahotirwo 2020 ni Joe Biden ni andu angi marorire makiuga uyu ndangicoka ni athira ni akinya muico wapi we kumbe gucoka na mururumo. Ta riu ndumiriri kuma kuri Benjamin Netanyahu murata wakwa wa kuri Israeli arauga, your return to the White House offers a new beginning for America and a powerful recommitment to the great alliance between Israel and America, said Netanyahu. Na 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 nomenya Trump ri aigaga Addis Ababa ni bully. Ndarikana mai maya ma ndarikana damu Ethiopia raka ya nene muno ni raka damu nene muno haria mwaka-inĩ wao na Misiri Ĩrĩa ĩkũgucia maĩ ma rũĩ rwa Nile. Eh, igwe Trump saw Addis as a bully, especially during his first term, when he sided with Egypt in the dispute over Nile waters. Athire mwena wa Misiri. Koguo ũrĩa Trump egũ-support Fattah el-Sisi. Ya ũhoro-inĩ wĩgiĩ maũndũ macio, theca nginya karatathi namba 6. Nĩ hondĩ. Nĩkĩ kĩragiririe Kamala, kana nĩkĩ kĩratũmire Kamala agwe? Kamala Harris aracindirwo nĩkĩ nĩ Trump? Page cierĩ 6 and 7. 7 nĩ ũgũtũrĩte nĩ ũndũ wa Acio andũ a Latinos na nĩ makoragwo marĩ aingĩ na nĩ kũreciragio rita rĩrĩ kũringana atĩ nĩ kũrĩa threatened nĩ mekũingatwo rĩ, mahota gũ-support Kamala, no maraigire kaba maikare na mũndũ ũrĩa manyariraga, their tormentors, gũkĩra maikare na mũndũ, gũkĩra mathure mũtumia. Ngwĩciria ũhoro wa mũtumia na ũhoro wa mũndũ ũroneka wĩna rangi ĩno njirũ itũ rĩ, anga ti mwende mũno. Nona America rĩu marĩ kũmiss maita merĩ gũthura mũtumia. Nĩ marĩ mathure Clinton na rĩu Kamala. Ngwĩciria gũtirĩ kũrahĩa biũ na mena mĩaka 200 democracy yao na matingĩtĩkĩra gũthura mũtumia. No atumia tondũ nĩo makoragwo marĩ aingĩ maregaga gũthura ũmwe wao nĩkĩ? Nĩ wĩiru mũingĩ makoragwo naguo No o enyewe. ndĩraiguaga atĩrĩrĩ, mũtumia ũrĩa ũkinyanĩirie ikĩro cia gũthurwo America etagwo Michelle. Tondũ arĩ mũtumia wa Obama. Ndiũĩ atĩ nĩ eyakĩte mũno, nĩ ĩrakoretwo eyakĩte gũkĩra ũyũ Kamala Harris. Koguo kaba we wangũranĩtwo nĩ Democrats Ĩ, ko gũkĩra Democrat, ũyũ. atĩ ko Democrats maraheire hihi ndio no njende kũigua woni waku mũndũ wa America, korwo marahete mũndũ ta Michelle rĩ, nĩ kũngĩrarĩ na better, although kũronekaga nyamũ ĩno ĩtaita gũkĩra ũrĩa tũreciragia, no kaĩndĩ no korwo ĩtaita tondũ angĩkorwo aracindirwo na college vote makĩria ya 50 ĩ. Matirakuhanĩrĩirie. Ĩ, gĩtirarĩ tight ũrĩa tũrerĩtwo. Trump ararĩ kũraihu mũno. Tondũ aracindire both popular and popular vote and electoral college vote. Ũndũ ũcio ũngĩ, kũratuĩka atĩ Kamala Harris ndararĩ na ũtaũku wa maũndũ megiĩ immigration na inflation. Inflation tũngiuga nĩ kĩĩ, Njoroge? Nĩ ũhoro wa thogora wa mũtũrĩre. Inflation nĩ thogora wa mũtũrĩre. Na economy ya kwao rĩ, ndarataũkĩtwo nĩ maũndũ macio, na mau America nĩ maroraga mũno, ti ta gũkũ gwitũ tũroraga mũndũ nĩ wa kabira ĩrĩkũ. Tondũ ndĩraigua Trump nĩ arakoretwo erera andũ a kwao atĩrĩrĩ, nĩ ekũgũithagũithia thogora wa mũtũrĩre. One Kamala Nĩ icio ekũrora economy. Kamala Harris kũratuĩka maũndũ ta mau ndaroĩ, ndarataũkagwo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ immigration. Ũguo andũ mathamĩte kuma mabũrũri mangĩ magathiĩ America. Na niĩ kaũndũ karĩa ndona rĩ, kugĩrwo ngemi ti kũheo kura. Nĩguo aya ona gũthekio atakĩrĩ kwendwo. Ta rĩu andũ marakĩonanĩtie ũrĩa mamenete Trump biũ. Ĩ, mũracionaga ndeto icio kũ? Ĩ, nginya nyũmba-inĩ cia mohoro cia na kũu. Nginya ũkona biũ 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 rĩu haha nĩ gĩthiu. He Koguo ceceni ĩmwe ĩ. Kũmena mũndũ ti reason yaku atĩ mũndũ ũcio Atĩ ndagathurwo. Ndagathurwo. Ona kwendwo gwa social media. Ĩ, Ti kuga kũinamĩrĩra atĩ nĩ ũguo ũgathurwo. atĩ gũtinda ũkĩrwo by then ndĩrakĩonaga Kamala rĩu egũcinda nginya na landslide. Gũtirĩ atĩ tondũ wa social media tiwe thuranaga. He mũndũ ũmwe gũkũ Kenya ĩ, ndikuga nũ ĩ, wathiĩte mũno gwa social media. Rĩrĩa kura ciaterirwo, ndikuga nũ, no kura iria agĩire rĩ, social media wa gĩthĩnji tiyo ĩthuranaga. Aca, no ugĩrwo ngemi kũu, no ground ĩgakorwo ĩ tofauti mũno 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 mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ, ta rora Trump athurwo na mĩaka 78. Nĩguo? Na twathiĩ The Standard nĩ tũgũkora ndeto icio. Athurwo na mĩaka 78, the oldest, mũndũ ũrĩa mũkũrũ mũno gũthurwo thĩinĩ wa America. Kamara ararĩ na mĩaka 60. Koguo America mĩaka ndĩroragwo. Ya nĩ ũhoti wa mũndũ wa kũhingia maũndũ marĩa areranĩra. Tũthiĩ page 8. Ta makandacoka kuona atĩrĩrĩ, kaĩ andũ makoragwo na guoya mũtumia angĩtongoria? Tondũ The message got Americans really scared about what would happen if Harris became president. Kwao ndiũĩ kĩrĩa kĩngĩtũma metigĩre mũtumia angĩtongoria ĩ, no gũkũ gwitũ rĩ, nĩ twĩtigĩraga twaririkana Wango wa Makeri. Rũgama No, page me, 8. me, I'm a person who believe in meritocracy before gender. Nona, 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 angĩkorwo nĩ mũtumia kana nĩ mũndũrũme na ena ũhoti wa gũtongoria, I have no issues. Niĩ kũu nĩ njeheretio gwa kũjanjaga mũndũ atĩ na kana nĩ wa rũrĩrĩ rũrĩkũ, nĩ wa kabira ĩrĩkũ, nĩ wa angĩkorwo nĩ ũkũhota gũtongoria, tongoria. No Haya. kaĩ ũhoro ũcio wa gender ndũtingĩwĩira thĩ na gũkũ thĩ nja, ĩ na gũkũ ũguo nja, andũ magĩikia kura, mũndũ no athiĩ gũikia kura akora nĩ Kamau mena Wangeci, arege kũhe Wangeci kura tondũ nĩ mũtumia, ahe Kamau. Nĩguo. Na ndũngĩhota kũgirĩrĩria andũ gwĩka ũrĩa marenda. He kĩrĩa gĩatũmire Ngai atũmbe ũguo. O mũndũ, ithuĩ tũrĩ arũme na mwena ũrĩa ũngĩ ũkĩrĩ wa atumia. Haya, page 8. Kwĩna mũngũrũrio wa mweri mũgima ũrambĩrĩirio gũkũ Nairobi kana guothe bũrũri-inĩ, na mũngũrũri ũyũ ũratongorio nĩ PS wa ũgima wa mwĩrĩ ũgwĩtwo Mĩrĩ Mũthoni. Mũngũrũri ũyũ, Njoroge, woka nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ kwĩna mũtumia ũmwe ũretwo Lucy Wambui. Ũrakuire na arakuire kũratuĩka kĩrĩa arekagwo nĩ nyamũ ĩtagwo liposuction. Arakuire na ũkũrũ wa mĩaka 47, tũtitiganĩte mũno Ũyũ nĩ nake. Ũyũ nĩ marika maitũ. Ĩĩ. Ndũtigĩte kũnene. Ĩĩ, na nĩ ndũ ĩyo wamĩta liposuction. Nĩ kũrutwo maguta, gũthecwo gũkagucio maguta makongwo na kamacini. Ĩĩ, nĩgetha rĩrĩ nda yaku, maguta ma nda na ma na gũkũ njikarĩro. Ĩĩ. Ĩĩ, makĩrutarutangwo kana Rĩu maongererwo. kũratuĩka atĩrĩrĩ, andũ thibitarĩ ĩrĩa Wambũi arathiĩte rĩ, na Wambũi ahurũke ũhoro rĩ, nĩ arĩgaga gũthikwo harĩa Red Hill rĩ, thibitarĩ ĩyo ĩna mahĩtia ĩrekire, ĩna mũtaratara ĩtanarũmĩrĩra ĩkĩruta wĩra ũcio. Ĩtagwo Body by Design. Hena maũndũ maingĩ mũno thibitarĩ ĩyo ĩragire kũrũmĩrĩra, na kwĩna tũthibitarĩ tũngĩ tũingĩ Njoroge andũ makoretwo magĩthiĩ nĩ tondũ wa maũndũ ma mũthemba ũcio. Rĩu nĩkĩo gũgwĩkwo mũngũrũrio nĩgetha kũrorwo kana thibitarĩ ici rĩ ciĩkaga maũndũ maya mothaka rĩ, kana nĩ ikoragwo ikinyanĩirie ikĩro iria ciĩkĩrĩtwo nĩ watho. Tũrĩ hamwe? Nĩkĩo mũngũrũrio ũyũ ũrambĩrĩria bũrũri mũgima kwa ihinda rĩa mweri mũgima. Ta rĩu kũratuĩka kũringana na mũndũ ũrĩa ũroraga akuũ, Etagwo Johansen, Dr Johansen Mũthũrimi. Kũratuĩka Wambui died from acute pneumonia that affected the lungs, likely caused by an untreated bacteria infection that lasted a week. Ĩ, tondũ kũratuĩka athĩnjwo rĩ, nĩ atigirwo, ndaiguire a bamĩrĩ yao ĩgĩtarĩria atĩ arĩ na marima mahoro matarĩ mahonu, na gĩko kĩa nda gĩkĩgwa gũkũ kũngĩ nda thĩinĩ, gĩkĩrehe bacterial Aya, infection. Arabu ũngĩkorwo na mahoro rĩ, githĩ mwĩrĩ ndwakĩingĩra indo kĩrĩa rĩu nona rĩu nĩ ũndũ wa gũtigwo ũguo rĩ, nĩkĩo Wambui aratũtigire ahurũke ũhoro o rĩngĩ. Kũratuĩka ũyũ nĩ mũndũ wa kerĩ gũkua kahinda-inĩ ka mĩaka 10 from a botched liposuction procedure. We had a similar case 10 years ago in another medical spa in Nairobi. Ũguo nĩ Dr Johansen ũraigire Aya, ũguo. Mũgũrũri ũyũ ũgũtongorio nĩ the Pharmacy and Poisons Board, Kenya Nutritionist and Dietitians Institute, Kenya Nuclear Regulatory Authority, na maabithaa a ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ, Nursing Council of Kenya, Kenya Medical Laboratory Technicians and Technologists, thoma acio angĩ. Ehe. Aha. Kwĩna Kenya Medical Laboratory Technician. Ane. O yo nĩ wagweta i na nĩyo nĩ board, Health Records and Information Management Board, Clinical Officers Council of Kenya, Counselors and Psychologist Board, Physiotherapy Council of Kenya, National Quality Control Laboratory and Occupational Therapy Council of Kenya. Ũguo No, nĩ andũ aingĩ. Nĩ ngwendaga rĩrĩ kama tũtanaima haha, liposuction nĩ kĩ maitũ? Waigua mũndũ akwĩra athiĩ liposuction, nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrutwo maguta mĩena ĩmwe ya mwĩrĩ, na mũno nĩ haha nda, ciero, njikarĩro, haha ngingo, haha nona haha ũguo nyitĩte hahetagwo atĩa? Kĩreru. Kĩreru. Haha nĩ kĩreru. Chini nĩ kĩreru. Ngwĩciria nĩkĩo nĩ kĩreru, reke tũgĩte kĩreru. Na moko gũkũ, kũrutwo maguta kũu. And it involves, ĩkagwo atĩa? It involves making small incisions, gũthecwo tũrimarima. Ũkonũrwo maguta. And using a cannula to loosen and suction out fat cells. Ũgathecwo cindano ũguo, tuge ũgekĩrwo mũkuha. Ũgacoka ũgatonywo tũnyamũ twĩrĩ ũguo tũraharamia. Rĩu ũkonũrwo. Gĩcindano gĩgatonyio hau gĩkaruta kĩ? Maguta marĩa. Gĩkaruta maguta. Makonũrwo ta ũrĩa tũngĩthĩnja mbũri ũmonũre mangarango. Side effects. Wekwo ũguo rĩ, nĩ thĩna ũrĩkũ ũkũgĩa naguo? Severe bruising. Nĩ ndũ ĩyo. Kũkĩrĩa ironda. Hey. Gũtihangio, inflammation, wĩimbo, and contour irregularities, kagĩa na hau hagakorwo no noguo Ngai atũmbĩte mwĩrĩ waku ũgakorwo wĩ soft. Rĩu kũu ũgakora kũu kwarutwo maguta rĩ, nĩ kwagĩa mĩkuru. Nĩ watũma njigue kĩrĩa. Other risks involve tũma njigue ngunyĩrĩrĩ. Thrombophlebitis. Nĩ njugaga gwĩ thrombosis, neno ĩno nĩ blood clot, no ũgĩe clot cia thakame, thakame no ĩmate. Na kũganda. Internal organ punctures, ũguo ta rĩu ũratũrĩkire mara. Gũtihio na kũu thĩinĩ. Gũtũrĩka. Ĩyo ĩngĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ, kidney or heart failure. Ĩkinyia hau. Pulmonary embolism. Ici nĩ ngũria mũndũ gwĩtwo Geshu tondũ tũkorwo nake. Pulmonary edema, which is fluid build up in the lungs. Edema nĩ kũgĩa maĩ, mahũri makagĩa maĩ. Ũtũmire njigue kĩrĩa mwĩrĩ. Ta imagine nĩwe wetwara nduma handũ nduma mũrwaru. No ũndũ nĩ ũrenda gũthakara. Ũrakĩenda ũthaka page 10 he mũndũ nĩ warikana andũ a moragirwo Isili? Ĩ, gwĩ atumia atatũ moragirwo Isili. Thigari nĩ cieka ũthuthuria. Na kengwĩre. Thigari nĩ mwaruta wĩra mwega, mwerwo mwaruta wĩra mwega mũkerwo. Kumbe mũragani ndagĩtigire karĩthiti ga supermarket hau. Gwathire atĩrĩ, mũtumia ũyũ oragwo rĩ, athĩnjirwo ta mbũri. Ĩ, na mĩhĩndo ma. Na agĩthĩnjwo, borithi moka makora rĩ, makĩrora matiamenyire nũ woragwo. Makĩrora makĩona karatathi, makĩona karĩthiti ga supermarket, karĩthiti ga supermarket magĩkarora, magĩthiĩ tondũ kena rĩtwa rĩa supermarket rĩ, magĩthiĩ supermarket ĩyo, mathiĩ supermarket ĩyo makĩoya nginya details cia CCTV, makĩona nĩ cia mũtumia ũcio. Mũtumia ũcio tondũ matirĩ sure nĩ ũrĩkũ rĩ, magĩthiĩ nĩ kwa ripotetwo he mũtumia wa Ũrĩte. Ũrĩte ya family nĩ yaripotete missing person, makĩhota gũconnect nĩwe. Kumbe nake mũtumia ũcio kwĩ mũndũ waragia nake na thimũ. Rĩu mũndũ ũcio na thimũ rĩ, tiwe ũrakĩnyitirwo na thimũ ĩyo yahũragĩrwo nĩ ũyũ, na nĩwe ũratuĩka nĩwe aretwo Hashim Dagane, nĩwe wĩna cati njirũ haha. Nĩwe Nĩwe wĩna cati mwĩkũĩrwo njirũ. mũnene. Nĩwe mwĩkũĩrwo, nĩwe suspect wa kũragana. Tũthi back page ĩna ndeto cia Jiva G Estate. Yeah, he tũhe rũgano rũu, Kamau. Jiva G Estate ĩkoragwo Nairobi Ngara. Ngwĩciria Chege Makanika nĩ egũkũmenya wega mũno mwĩna Njogu Geithĩkai. Kambuni ĩtagwo Jabavu Village Limited ĩkĩaria na thirikari ya kaunti ya Nairobi, kambuni ĩyo ĩkĩra thirikari no tũrenda gwaka nyũmba ici affordable. Mwĩna ũhoti, ithuĩ nĩ twĩna ũhoti wa gwaka nyũmba irĩkũ. Kwarĩ mwaka wa 2018, hĩndĩ ĩyo nĩguo certificate title ya mũgũnda ũyũ wa Jivaji Estate yoirwo nĩ Nairobi City Council, County kũrĩ mwaka wa 2018. Rĩu kambuni ĩno rĩ, rĩrĩa yaugire ĩna ũhoti wa wĩra ũcio rĩ, ĩkĩra Nairobi County atĩrĩrĩ, tũgũthondeka kambuni ithuĩ na inyuĩ, kambuni ĩno ĩgwĩtwo Jabavu Village Limited. Tũrĩ hamwe? Ĩyo nĩ 2018. Ĩĩ. Inyuĩ rĩ, nĩgetha tũrute wĩra na inyuĩ rĩ, tondũ mwĩ thirikari rĩ, tuona twa register kambuni ĩno rĩ, ithuĩ ta Jabavu Limited tũgũkorwo na 80% ya shares, tondũ nĩ ithuĩ tũgwaka na inyuĩ mũratũne mũgũnda, na inyuĩ mwĩ County of Nairobi rĩ, mwe 20%, tũnyitane ithuĩ erĩ tũthondeke Jabavu Village Limited. Koguo no ti affordable housing ĩrĩa ĩkuo thaa ici, nĩ ya tene? Nĩ gatene. Nĩ ĩrĩa ya tene, okay. He, na thirikari ya kaunti ĩgĩtĩke Ĩgĩtĩkĩra. Ĩgĩtĩkĩra, ĩgĩkĩgarũra ũhoro, title ndĩakĩnengerwo Jabavu Village Limited nĩgetha magĩake harĩa Ngara. Jabavu ena mbia? Ena mbia? Aca. Jabavu oya title, tonya National Bank of Kenya, oya rũni rwa 1.9 billion nĩgetha ũgake. Hĩ, siasa cianjia. Hĩ, anga kambuni ya mũndũ kĩũmbe nĩyo ĩraka gwa thirikari, marathi maramera inyuĩ Tarora ũrĩa twaiguanĩire. Ũũ nĩguo twaiguanĩire. Twekĩranĩire agreement 2018 na 29 2019 tũkĩanjia gwaka. Na tiarĩ nĩ mahũthĩrĩte milioni 450 gwaka nyũmba icio ciĩ harĩa Jivanjee Estate. Morgan wa Bangĩnĩ nĩ ekũhamenya. Na ti Jivanjee Gardens? Aca. Nĩ Jivanjee Estate. Yes, ĩkũrĩa Andũ Ngara. Matigithũkanie Jivanjee Garden nĩ haha taũni thĩinĩ, haha Moi Avenue ya Njeirie haha, Moi Avenue Primary School hau, no ĩno ĩretwo Jivanjee Estate ĩ kũrĩa Ngara. Na megwaka nyũmba cigana? Marenda gwaka nyũmba ĩmwe ĩmwe nyũmba 1830. Iria nĩ hamwe na one bedroom 180, two bedroom 718 na three bedroom 318. He kĩrĩa ndĩreyũria, mũbango ũyũ wĩkuo wa affordable housing wa Ruto rĩ, nĩ ũratwarana na ũrĩa wa hĩndĩ ĩyo ĩngĩ? Tondũ hĩndĩ ĩyo wakaga ũgacoka wendie, kana gwathiaga atĩa? Ĩ, ona ici cia Ruto akĩrĩ Tiguo. kwendia. Ndĩroria atĩrĩrĩ, nĩ igũtwarana? Tondũ ici already ciĩna mbeca cia gwaka rĩ, nĩ iria ici mũndũ aroya rũni rwa gwaka tondũ hena mbia. Ingĩgacemania na Charles Hinga, nĩngamũria kĩũria kĩu. No rĩu andũ a Nairobi mũtige kũnegena. Jabavu ena gĩthaka kĩu kwa njia halali na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na makĩoire maiguanĩire 2018. Koguo andũ a Nairobi mũngĩkona kĩũria, thiĩi mũrie atongoria anyu. Thirikari ĩrĩa yarĩ kuo hĩndĩ ĩyo nĩyo yaneanire title deed. 80%. Yes, nao magĩtigĩrio kĩbaũ. Tũkinyie hau nĩgetha tũgĩe na ihinda na ĩno ĩngĩ. Nĩguo tũgũcokeria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Good. Kũnyitanĩra na andũ nĩ gũkoragwo gwĩ kwega. Nĩ ũndũ wa bata mũno mũno Ta rĩu mũno. ũngĩkorwo kũrĩa ũikaraga, menya neighbor waku nũ. Ona ngoo ti mũtiriaragia tondũ andũ aingĩ matikendete kũrangarangwo rĩ, no angĩkorwo na kaũndũ rĩ, Mũthiĩre. Angĩkorwo kwĩ mũndũ wao, angĩkorwo kwĩna harambĩ kana kwĩna kaũndũ kao rĩ, Nyitanĩra na arĩa Ikia angĩ. kanyamũ. One. Rũciũ ndũĩ. Angĩkorwo thĩinĩ wa estate kwĩ mawatho marĩa mwĩkĩrĩte rĩ, buata. Ta rĩu angĩkorwo watho ugĩte mũndũ othe arute 1,000 One. estate-inĩ yanyu, ruta. Ruta, tiga kwĩikaria kando atĩ we ndũkũruta. Angĩkorwo nĩ mwĩkaga tũmaũndũ twanyu twa security rĩ, he kĩrĩa, ruta mbeca icio, nyitanĩra na arĩa angĩ Andũ wĩ njĩrĩga gũthiĩ gũkũria ũthoni. itũũra. He andũ njĩrĩga gũthiĩ ũthoni ĩ, rĩu ũkaigua andũ aya makĩrwo atĩ aya nĩ a estate. Mũndũ ũcio atindĩkirwo ĩ, we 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 we. Ũkona kũnyitanĩra kũu nĩ kwega mũno. Ĩni ũkaigua ũyũ nĩ neighbor wakwa, One. ũyũ nĩ neighbor wakwa, tuoka tuoka kũrehe our neighbor. Oh, yes. Koguo matitarainie na andũ acio me kũu. Rĩu ona nĩ kũroneka atĩ nginya kahama kao rĩ, Ĩ, no kũrĩ angĩ, reke ngwĩre ĩ, we kũrĩ angĩ oru matũũra-inĩ. Ĩ, mũndũ nginya mbia cia kuoya mahuti ndakũruta. Make agatwara kũ, agacina. Agathiĩ Agacinagĩra hau nja. Agathiĩ agĩteaga bara mbia cia kuoya mahuti, mbia cia security. Ũkona mũndũ arauma kwĩhingũrĩra ngĩti Imagine. na hena mũndũ ũrĩa ũkĩhetwo wĩra ũcio na arenda tu mũrĩhe o kanyamũ kanini. Nĩ ũkuona ma mũndũ anyitirie na hĩndĩ ĩyo bypass nĩwe ũcabuaga metha. Ona ona mũngĩnyitanĩra tarĩu angorwo nĩ kĩndũ, tarĩu angorwo mwĩta estate muge nĩ mũgũthondeka kabro kana ona mũitũra. One mũgũgĩka maũndũ manene mũno mũtegũtinda mwetereire MCA oke Kana kana thirikari. gavana. Niĩ he ũndũ ũngenagia mũno wa andũ a Mũrang'a, moigaga kamũingĩ koyaga ndĩrĩ. Koyaga ndĩrĩ. Njoroge, no ũkore kĩũndũ gĩkũritũhĩre wĩ ika, no wanjĩra na wĩre kahũra rĩ, na wĩre wagacĩhĩ rĩ, na wĩre Simon wa Shira Magunas kana Njoka wa Gĩthũngũri Dailies, na wĩre Kamau wa Laneti, na wĩkĩre Bishop Moi hau rĩ, na wongerere Mashawa wa Amazing. Ũndũ ũrĩa uma mũritũ harĩ we rĩ, wahũtha. By the way, ndũgaikarage wĩ wika. Aca, no man is an island. Haya, rĩu rĩ, Andũ nĩo indo. Mũthuri ũgwĩtwo Trump rĩ, nĩ acoka rĩu arerwo season 2. Na acoka na mũrurumo ũtahana. Netagwo Donald John Trump. Na mũthuri ũyũ acoka wa mbere na mĩaka 78, nĩwe mũkũrũ mũno gũthurwo president thĩinĩ wa America. Na araiga nĩ arageretie kũragwo maita merĩ. Imagine. He Na has survived two assassination attempts. Nĩ ndonire ka video kamwe aikĩrio rithathi hakuhĩ cerehũre gũtũ. Nĩ ahutirie hanini gũtũ. Ona ũngĩrora mbica ĩno rĩ, gũtũ gũkũ rĩ gũkĩrĩ Gũtirĩ na gwacoka karonda. biũ. Nona ĩ agereire mathĩna-inĩ, nĩ thahabu njega ĩgeragio mwaki-inĩ. Nĩ ndona gũtũ gũkũ kwĩna karonda gatarĩ kahonu haha hairĩrĩru. Acoka atĩ ageria kũragwo maita maya merĩ. Ĩ magoti-inĩ, agereirio magoti-inĩ atĩa? Nao eyumagia akaiga atĩrĩrĩ, "America first." First. Na niĩ nĩ ndathoma kĩũndũ kĩnene mũno nake niĩ hakwa. Ndũgakue ngoro, wĩyũmie o harĩa hothe ũrĩ. Atĩ kũgũa, kũrũndwo ti gũthira. Na rĩrĩ, na nona ũrĩa eka aingatirwo na akiuga ndanetĩkĩra maumĩrĩra mau. Koguo nĩ ta aingatirwo na njũgũma. Na mũingatwo na njũgũma nĩ acokaga. No mũingatwo na kĩhoto ndacokaga. Na nĩ ndathoma ũhoro wa resilience. Kwĩyũmia. Ĩĩ, na kwĩng'ang'ia, ũkeyũmia biũ. Mũndũ ũrĩa ũtarĩirie rwĩmbo-inĩ rwake ũgwĩtwo Sir James, kwĩyũmia na kwaga gũkua ngoro. One amu tũtũragio nĩ kwĩyũmia na tha cia Ngai. Rĩu nĩ acoka gĩtĩ-inĩ na rĩu nĩ egũkĩruta wĩra wa gwĩtongoria bũrũri wa Amerika. Tũthiĩ page 2. Na he mogarũrũku nĩ tũkuĩte, tũtikũmacokera marĩa egũkĩrehe. Kura ĩno ĩraikirio nĩ andũ mirioni 86. 96 million. Na Trump he ũndũ araugĩte egwĩka. Amerika nĩ kũrĩ thirikari cia kĩrĩa ta gũkũ gwitũ. Cia county. Ĩĩ, no nĩ gũkĩrĩ rĩu ĩno nene ĩtagwo federal. Ĩĩ, federal nĩ rĩu ici ingĩ states nĩcio ta county citũ, ĩtiguo? Ĩĩ, one rĩu federal thĩinĩ wa federal government nĩ araugĩte nĩ egũbuta andũ, ekĩre politically correct appointees. Andũ nĩ mekũinũka. Ekĩra andũ ake. Andũ nĩ mekũinũka. Yes, yeah? Arauga egwĩkĩra andũ ake thĩinĩ wa federal government na ti mahĩtia. No he ũndũ ũmwe kĩama gĩake kĩaregire gwĩka, kĩa Republican, nĩ kĩaregire kũneana his medical records nĩgetha arwo kana nĩ agũrũkaga. He medical records ciendagwo, kĩama gĩkiuga tũtiraneana. Ta maka ta reke tũrore andũ arĩa maraikirie kura, tondũ wega Amerika ĩkaga maũndũ na ihenya. I ĩratwĩra atĩrĩrĩ, arũme aingĩ male maraikĩirie Trump, atumia aingĩ maraikirie Kamala Harris, no nĩ tũke ũhoro wa ndũrĩrĩ. Ũhoro wa na by the way tondũ mũtika na nĩkĩo ndĩreria andũ ndũkaretigĩre kwĩrwo atĩ wĩ mũkabira. Andũ erũ aingĩ. Andũ airũ athũngũ tũmete athũngũ. Andũ erũ. Ĩ athũngũ ĩ. Nĩgetha tondũ wamwĩta mwerũ nĩ kũringana nĩ athũngũ aingĩ marekĩrie Trump. Haiya. Harĩ andũ 10 andũ atandatũ nĩguo? Andũ atandatũ maraikĩirie Trump na andũ andũ ũhoro wa athũngũ. Andũ airũ tanie aingĩ ao ithuothe haika karĩ ithuothe tũraikĩirie Kamala Harris. Maraikĩirie Kamala Harris 86%. Nĩ andũ hakuhĩ 9 maraikĩirie Kamala Harris. Koguo ũngĩrarĩria andũ arĩa 10 andũ arĩa airũ kũrĩa America andũ 9 maraikĩirie Kamala Harris. Arata aku Latino rĩ? Latino na Hispanic. Aingĩ ao maraikĩirie Kamala. Aya nĩo mendia Kamala. No 53%, 45 nĩ iraikĩirie Trump. Ĩ tondũ kũratuĩkaga atĩrĩrĩ, kũreciragĩrio ĩgũikia toguo wona blacks maikĩtie. Ũhĩndĩ rĩ, ũhĩndĩ, Asia nĩ ũhĩndĩ. Ũhĩndĩ mũingĩ ũraikĩirie Kamala Harris. Na nĩũĩ nĩkĩ? Tondũ nĩ wao. Ĩ tondũ aimĩte mũndũ ũgwĩtwo mamu wa mũndũ ũgwĩtwo Kamala rĩ. Nĩ mũhĩndĩ. Ithe nĩ Mũjamaica. Ithe nĩ arĩa matwarĩtwo me ngombo kuma Afrika. Ĩ mĩaka andũ a mĩaka 18 nginya 29. Ĩyo nĩ Gen Z. Gen Z a ũrĩa a Jamal. Ĩ a Jamal na mũndũ ũgwĩtwo nĩ ũngĩ Gen Z ya gũkũ nĩ ya Jimmy ti Gen Z. 18 Jimmy nĩ mũrũgu haha. Andũ a 18 to 29. 18 to 29 aingĩ maraikĩirie Kamala Harris. Andũ a mĩaka 30 nginya 44 twĩ hau aingĩ maraikĩirie Kamala Harris. Haya. Aya angĩ a 45 nginya 64. Rĩu haha nĩ Nderitu Waihũra, Michael Njenga na Benjamin Wangari na Dr. Mũgĩkũnjo 45 to 64 na nĩguo Nderitu hau na Wangari 45 to 64 maraikĩirie Trump arĩa aingĩ. No wonder. Nĩkĩo Kamala arahotirwo. 65 na makĩria ta Peter Mburu wa Royal Media wa transport. Ndamuona. Na no muone ũmũthĩ ũyũ mũng'etie. Ĩ nĩ aragũbatara. Andũ a mĩaka ya Fita na arakinya mĩaka 70 Friday. Rũciũ nĩ birthday ya Fita. Saturday. Nĩ Saturday nĩ gabũri. Kinyia hau. Tũgakĩrire tũ icio. Aya Fita rĩ, ũyũ ũrakinya mĩaka 70 rũciũ rĩ. Aingĩ ao rĩ marathurire no ta maiganaine. Yeah, 65 70 nĩ maraigananire. Andũ athomu rĩ. Ai. Graduate ya college rĩ. Haiya. Marathurire aya maika kanyamũ kega. Ĩtiko ngona kwĩra. Andũ arĩa makinyĩtie mena degree gũthiĩ na igũrũ rĩ, aingĩ marathurire Kamala Harris. Arĩa matarĩ na gĩthomo kĩu rĩ. Ma. Nĩo marathurire. No he mũndũ rũgama page 3. He madamu ũretwo Hulda Mora Momanyi. Nĩ arathurirwo gũtuĩka rĩu ĩno tũngĩmĩta kĩ? Egũtuĩka kĩ? No muona ta mũrore page 3. No kuma kũrĩa nya, no kuma gũkũ mwena wa Gĩthii, nĩ Mũkenya. Ndiratakwo nĩ gĩtĩ kĩrĩkũ gĩkĩ arathurirwo nĩ. Seat in state legislature. Ndiramenya ũhoro ũcio. Ta MP. Ndeto icio wa Gĩthĩnji ndiracimenya. Tũthiĩ page 8. Haya. Page 8. Why many Israelis welcome another Trump presidency? Bũrũri wa Israeli githĩ mũtikĩũĩ Israeli. Andũ acio nĩ arata akwa mũno. Mũisiraeli. Acio nĩ andũ akwa mũno. Mũno waigua ngĩkwĩra. Na nĩ akenu mũno nĩ ũndũ wa Trump kũhotana. Tondũ rĩu nĩ mekũgitĩrwo wega. Ũmenye Israeli matũrĩte haro na gĩkundi gĩtagwo Hamas. Gĩkundi kĩngĩ gĩtagwo Hezbollah na angĩ metagwo Houthi. Houthi rebels matigũtuĩka makoragwo kũ? Makwa harĩa Yemen. Rĩu rĩ, my brother Benjamin Netanyahu nĩ akoretwo na ihinda iritũ mũno mbara-inĩ ĩyo akĩgitĩra bũrũri wake wa Israeli thutha wa itoi icio rĩrĩa ciathire kuo na ikĩũraga makĩria ma andũ 1,000 na gũkua angĩ mĩgwate. Na nĩguo mũrataguo Netanyahu nĩ arabutire mũnene wake wa ũgitĩri. Hena gĩtũmi. Nĩ aramũbutire? Hena gĩtũmi. Okay. Njoroge wa Gĩthĩnji bũrũri wa Israeli na bũrũri wa kĩĩranĩro. Na Donald Trump hĩndĩ arĩ president nĩ augire capital city ya Israeli nĩ Jerusalem. Trump nĩwe waigĩte ũguo. Ĩni na agĩthamia ũbarũthi wa Amerika akĩũtwara Jerusalem. Jerusalem rĩ nĩ nĩ holy city. Nĩ buataga maũndũ maya mũno. Jerusalem nĩ holy city ya dini ithatũ. Christianity, Jews na Islam. Islam. Nĩ kũrĩ mũthigiti, kũrĩ thunagogi na nĩ kũrĩ kanitha nene. Na gũtuĩka nĩkuo gũkoragwo na Ark of Covenant. Ark of Covenant. Ĩko Jerusalem. King Solomon nĩkuo akĩire Ngai hekaru. Na yatũire ho mĩaka mĩingĩ mũno. Over 3,000 years ago. Hĩndĩ ĩrĩa ahotire 2017 rĩ, tondũ nĩ ahotete 2017 rĩ, during his first term, Trump administration favored Israel. Yes. Prompting Israeli leaders to be among the first to congratulate him on his victory. Na agĩcoka akiuga nginya kũrĩa irĩma-inĩ cia Golan Heights nĩ cia Israeli. Thutha wa Israeli mbara ĩrĩa marũire na mabũrũri matandatũ ma Arabu 1967 mbara ya thikũ ithathatũ na Israeli ĩkĩmahota. Rĩu rĩ, mwarĩ wa Donald Trump ũretwo mũirĩtu wake wĩtagwo Ivana nĩ atuĩkire nĩaingĩrire ndini ĩyo ya Judaism. Judaism. Ĩrĩa ĩthomagwo mũno kũrĩa Israeli. Rĩu andũ a Israeli nĩ marakenetio mũno nĩ ũhoro ũcio. Atĩ andũ a Israeli maraira Trump, you are a true friend of Israel. Yes, nĩ mũrata wao piũ na nĩ amateithagia kũmagitĩra. Ũndũ ũcio ũngĩ ũririkane atĩrĩrĩ Njoroge, Trump nĩ araugire we mwenyewe na niĩ ndĩraiguire akiuga nĩ egũteithia kũnina mbara ya Russia na Ukraine. Rĩu ĩyo mbara ĩngĩthira ona ithuĩ Afrika nĩ tũkũhũthahũthĩrwo nĩ maũndũ. Tũthiĩ page 9. Page 9 nĩ loko. Page 9 twacoka loko. Nĩ kwanjĩtie ũhoro wa gũcaria nũ gwĩkĩrwo nũ wagĩrĩire kũheo gĩturwa kĩa Interior CS. Wĩra ũyũ ũrarutwo ũtukũ na mũthenya nĩ andũ a Raila tondũ nĩ marenda gĩtĩ kĩu na andũ a kuma na atongoria arĩa marasupport thirikari, pro government leaders. Arĩa marasupport thirikari a kuma Nyĩrĩ marenda gĩturwa kĩu gĩcokerio mwena wa gĩcokio mwena wa Nyĩrĩ kana kĩheanwo Nyĩrĩ. Na he marĩtwa merĩ maheanĩtwo haha kuma Nyĩrĩ. Hena rĩtwa rĩa mheshimiwa Kanini Kega aheo gĩtĩ gĩa CS wa Interior gĩkĩ kĩraikarĩo nĩ Kĩndĩkĩ kana kĩnengerwo ũrĩa warĩ minister wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi wa Kagwe. Andũ acio erĩ nĩo me mbere frontline kuma Nyĩrĩ, Kanini Kega kana Mutahi wa Kagwe. Banjirie metagwo maitho, etagwo maitho ma Nyĩrĩ. Ĩĩ. Tiguo. Tiguo etaga hĩndĩ arũgamaga Senate. Ĩĩ. Haya, kũratuĩka atĩrĩrĩ, woman rep wa Murang'a ũgwĩtwo Betty Maina arauga atĩrĩrĩ, that most leaders from Mount Kenya have endorsed Kagwe and he may be named the interior docket before the end of this week. Ahota gũtuo kwamũrwo kiumia-inĩ gĩkĩ na itha Kagwe no kũratuĩka atĩrĩ Njoroge. Atongoria a Mount Kenya rĩ, aya ũraigua makĩenda Mutahi wa Kagwe rĩ, mareka ũguo nĩgetha rĩrĩ Uhuru wa Kenyatta rĩ amasapoti. Tondũ nĩkĩ Mutahi wa Kagwe rĩ nĩ mũndũ wa Uhuru mũno. Twĩ hamwe ona marĩkia nake minister wake. Ĩtiguo rĩu tondũ ũrĩa ground ĩhiũhĩte ũraigari gũikarĩra gĩtĩ ũkaigua no ũcarie tũmaĩ. One marathiĩ na twice. One rĩu nĩkĩo marenda mũndũ wa Uhuru aneo gĩtĩ gĩkĩ nĩgetha Uhuru agĩe handshake na President Ruto nĩgetha ground yao ĩhorere. Tondũ nĩ mahũrire Gachagua. Ĩĩ, na tondũ rĩrĩ thaa ici andũ nĩ marerira, andũ moigaga kaba tũngĩiguĩte Uhuru. Nona rĩu marenda Uhuru amacokerie andũ na njĩra nguhĩ. Ndiũ kana nĩ ũranyita? Ndĩranyita. Mahũthĩre Uhuru tondũ Uhuru nĩ endetwo nĩ andũ, Uhuru amacokie kũrĩ andũ tondũ andũ nĩ mamaregete. Nĩ kwahiũhire mũno. Gwacoka gũgatuĩka atĩrĩrĩ kũringana na ngathĩti atĩ andũ arĩa matasapotire mũtaratara wa kũhagũra Gachagua a mbunge rĩ nĩ mekweherio itĩ-inĩ cia hono maikarĩire. Ũmwe wao nĩ mheshimiwa Ndindi Nyoro. Kũratuĩka nĩ ekweherio gĩtĩ kĩmũkorwo na hinya mũingĩ mũno gĩtagwo Budget and Appropriation Committee. Gĩtĩ kĩrĩa gĩbangaga bajeti mahũthĩro ma mbeca cia thirikari kĩrĩa gĩikarĩirwo nĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndindi Nyoro ũrĩa tũraugire ũhoro ũrĩ ha? Ũhoro wĩ hau. Atĩ nĩ egũtunywo gĩtĩ kĩu tondũ ndathire mbunge gũikia kura ya kũingata Rigathĩ wa Gachagua. Mũndũ ũcio ũngĩ ũkũingatwo gĩtĩ nĩ mũmbunge wa Gatanga etagwo Edward Mũrĩu. Ũcio ũngĩ nĩ maitũ wa kaunti, tũmwĩta maitũ wa kaunti ona ngorwo ndaregaga gwĩtwo Gaceri wa kũrĩa Kĩrĩnyaga. Arĩa nĩ members a kamĩtĩ ĩtagwo Justice and Legal Affairs JLAC nĩ mekũingatwo tondũ wa kĩ Njoroge cokera? Tondũ nĩ maregire nĩguo ũrĩa marerwo, because they refused. Atĩ nĩ mearegire, nĩ marũgamire na Gachagua, rĩu meherio. They did not support Gachagua's impeachment. Ũcio ũngĩ wĩna thĩna kana ũrĩa ũngĩkora thĩna-inĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Bazu James Gakuya, ũrĩa nĩ mũmbunge wa Embakasi North na akoragwo e mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũhoro wa wonjoria, na angĩ 13. This comes, taũrĩra maitũ, maũndũ maya mothe maroka hĩndĩ ĩno, as Mount Kenya leaders intensify pressure on Ruto to have a handshake with Uhuru. Na kwĩna atongoria gũkũ Mount Kenya marenda Ruto na Uhuru mageithanie. A move that could help redeem the MP's image. Ĩrĩa gũteithĩrĩria ambunge a maikirie Gachagua nja. To redeem the MP's image and boost their re-election chances, as many have been labeled traitors. Ambunge aya marenda kwĩhocia atĩ mahoe mũndũ gwĩtwo Ruto na Uhuru mageithanie nĩgetha riri wao wa nginya gũgathurwo rĩngĩ ũcokererie, tondũ nĩ mũthiru. Amu maretwo akunyanĩri. Ũguo marenda kũhũthĩra Uhuru wa Kenyatta amacokie kũrĩ mũingĩ, kũrĩ mũingĩ, tondũ mũingĩ nĩ wamaregire, nĩ maregetwo kũrĩa guothe mathiaga, andũ matiendaga kũmona kana kũmaigua, tondũ nĩ maingatire Rigathĩ wa Gachagua na Njũgũma. Rĩu marenda kũhũthĩra Uhuru wa Kenyatta nĩguo mũingĩ ũmende, tondũ Uhuru nĩ endetwo nĩ andũ, andũ nĩ mamũtĩĩte rĩ, na andũ nĩ maugaga Uhuru nĩ amerite kaba mangĩkire ũrĩa Uhuru oigaga rĩ. Rĩu marenda kũhũthĩra wega ũyũ Uhuru wa Kenyatta akorwo naguo kwĩ mũingĩ, amacokie kũrĩ mũingĩ. Rĩu macuhĩre, manyite kagoti gake rĩngĩ. Haiya, moke manyitĩte igoti rĩa Uhuru nĩgetha mũingĩ ũmende. Tũrĩ hamwe? Ndakũnyita. Tũthiĩ mathako, tũthiĩ sports. Ndona nĩ ndona mũndũ ngwenda kuga Dr. Fred Kahura nĩ arĩtuĩka onakorwo mũtaratara-inĩ nĩ akinya nĩgetha atwenderie ng'ũndũ. Na he kĩũria, ta he karatathi hau nyandĩke, tondũ ndaririkana wa rĩrĩ, tondũ ithuĩ tũtirorete kũnina mwaka Njoroge. He mũndũ kwĩ January rĩ, tũgĩthiĩ back page rĩ, watuire itua nĩ ekũgũra mũgũnda. Resolution ĩmwe ya resolution ciake January ciarĩ mwaka ũyũ nĩ ekũgũra, nĩ ekwĩgĩra handũ handũ. Rĩu mwaka ũyũ ũtigĩtie mweri ũmwe na ciumia 3, ndarĩ areka ũguo. Atigĩtie thikũ 53, thikũ 54. Na agĩte gwĩka ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ, wa guoya. Rĩu nĩ ngwenda Kahũra njĩre atĩrĩrĩ, mũndũ wĩna guoya rĩ, tũkũruta mũndũ ũyũ guoya atĩa nĩgetha etĩkĩre kũgũra? Tondũ nĩ augĩte ni mwaka ũyũ wa 2024 ndĩrathira itarĩ handũ hakwa, mwaka ũyũ ũgũthira itarĩ mũkombori. Haya, nona mũthuri wenyitĩte rũthĩa. Mũndũ ũyũ nĩ ũmũĩ? Ona ti rũthĩa, mũndũ wĩtagwo Joseph, enyitĩte gĩthithi, Joseph Guardiola, no andũ aingĩ mamwĩtaga Pep Guardiola. Ũngĩona mũthuri anyita gĩthithi rĩ, nĩ kuga atĩa? Ũyũ nĩ coach wa Man City. Nĩkĩ kĩamũtanga? Mũthenya wa ira nĩ arahotirwo mũbira wa gatatũ kĩrũmanĩrĩrio for the first time since 2018. No nginya ngĩkĩrĩo nĩ mũtwe. Kwĩna kaũndũ gatarathiĩ wega kũrĩa Man City. Nũ ũtongoretie kũu? Kũu gũtongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Liverpool. Ĩyo ĩgũgĩtũra rĩu hau. Liverpool no ikarĩre hau. Na mũndũ ũrĩa ũramũhotire nĩ ũrona woete moko igũrũ hau thĩ. Aretwo Ruben Amorim. Marĩtwa mao magwetaga wega ĩ. Ruben Amorim rĩ, nĩ Mũportugisa, nĩ wa kuma kũrĩa bũrũri wa Portugal. Nĩwe ũroka kuoya wĩra wa gũtuĩka coach wa Manchester United. Nake ũyũ nĩ coach wa Man City. Rĩu arahotire Man City, no nĩ aretĩkĩra kuga atĩrĩ, kũhota Man City kuga atĩ ndacoka ndoka Man U nĩ tũrĩho, kana oka Man United nĩ arĩhotaga Man City. Nĩguo hau handĩkĩtwo. Na ndeto ici githĩ ndũgĩtũheaga wega mũthenya wa Friday. Nĩ rũciũ. Nĩ rũciũ hĩndĩ ya sports, Na ndĩrakũria nĩ ngũkũrehera mũndũ wĩtagwo Kuria wa Sports Kenya. Ũnjĩre nĩ Friday ĩrĩkũ ũngĩenda oke. Nĩguo. Ena ndeto njega mũno cia mathako. Nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Nĩ twageithio nĩ Bridget Waweru. Bridget Waweru nĩ kũmũririkana? Nĩ ndamũririkana, ndageithĩka mũno, nĩ mũtumia wa wa former colleague. Waweru wa Waweru wa Mburu. Thank you mũno. Bridget anjire kũrĩa Embu, no nĩ arerorera na araiga congratulations Trump. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Dr. Kamau wa Lanet aranjĩra onake ima mĩtambo-inĩ. Mũndũ ũngĩ ũgũtũragĩra nĩ Wanango wa Lakeview. Unaona Wanango? Wa harĩa Lakeview, thank you Wanango. Aranjĩra atĩrĩrĩ, Njoroge wamenwo rĩ, ndũkemene. Ithanjĩ rĩkomagĩrĩrio nĩ mũiyũro wa maĩ, no maĩ mahwa ithanjĩ rĩgokĩra na hinya mũnene ma. Harĩ kaũndũ ndathoma na Trump. Ona niĩ thomete mũno, tũthomete mũno Wanango na ũhotani ũyũ. Charles wa Sabasaba nake akanjĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũmenagwo rĩendwo. Charles wa Sabasaba aranjĩra mĩtambo yumanaga thĩna no rĩu ĩ sawa. Kũrĩa mwena wa Keno matũra mothe marigicĩirie. Ũcio we nĩwe ritho ritũ mũndũ ũgwĩtwo Charles wa Sabasaba. Rĩu Njoroge rĩ, ndũkĩreke na ningĩ thome arĩa atatũ matigecokie. Jeremy Damaris nĩ wamuona muno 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 muno, na Jeremy Damaris mawĩra maingĩ mũno araruta mega. Nĩ akĩona kĩndũ agagĩtũririkana. Nĩ wega wake rĩ, nĩkĩo kĩatũma njuge he mawĩra maingĩ mega araruta rĩ, maũndũ make matirĩ na political affiliations. Rĩu nĩ aratũgeithia rũcinĩ rwega, nĩ njamba ya bata ĩno, arĩ kũrĩa Birmingham City na mena thayũ. Thengiũ mũno Jeremy Damaris. Mũndũ ũcio ũngĩ nĩ Irũngũ wa Kogĩ arĩ Kosovo, arauga atĩrĩrĩ, angĩtua gũtara mũheshimiwa Mũtahi wa Kagwe rĩ, ndũgetĩkĩre gĩtĩ o gĩothe thirikari-inĩ ĩno. Ndũgetĩkĩre gĩtĩ o gĩothe. Gĩtĩ kĩu mheshimiwa ndũgagĩtĩkĩre. Nũ ũramũtara? Nĩ Irũngũ wa Kogĩ. Ĩ nĩ Mũkenya. Njũragia atĩrĩrĩ, andũ arĩa ega na mena hinya mũingĩ rĩ, ti wega mokĩte mateithĩrĩrie tondũ ithuĩ tũkũgunĩka ithuothe. Nĩ ekũgĩa ndoro. Nĩ ekũhakwo ndoro nĩ gũkũ, arabu ekuoneka ta gũkenerera. No angĩtwo no arege? No ũmũtare, no angĩtwo no arege? Angĩkĩrega, ĩni, gũkĩrega. Ta rĩu ũrĩa ndararegire. Ũyũ warĩ senator. Ũyũ Millicent. Ĩ ndarahetwo wĩra wa gũtheria taũni, araũrega. Ona akĩrĩ ũngĩ wa Machakos waregire, no ũrege. Rĩu nĩ ũgwĩka mathabu maku. Ũkona mĩaka ĩno ĩtatũ ĩtigarĩte rĩ, ndoro ĩrĩa ũkũhakwo gũkũ ĩ, nĩ ũkahota gwĩtheria tũgĩcoka gũthiĩ. Yani mũndũ nĩ aroraga maũndũ make. No ti angiri ũgĩmĩkũnja hau mĩikie ndoro-inĩ rĩ, ĩtuĩkaga kĩ? O ndoro. Manana. Ĩhĩ, bado no ngiri. Okay. No rĩu nĩ gũtarwo Njoroge, tiga kũ. Na niĩ ndirahũra, no kũrĩa no kĩũria ndeyũria. We no woe wĩra ũyũ ũngĩtĩra. Angĩkorwo nĩ ngũthiĩ gũthondeka kũu gũthũku no thondeke. Ĩ waremwo. Ndikũremwo nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩkuo, ngũremwo nĩ tondũ ndaremwo. Mũrwaru, nĩ wamenya kwanja wa mbere wamba kũrora mũnene waku nĩ ũrĩkũ? Nũ mũraruta wĩra nake? Nĩ wambe ũrore nũ ũgũkorwo akĩrĩa. Nĩ egũgwĩtĩkĩria. Nĩ ũkona wĩyathi ũcio wa gwĩka ũguo ũreciria ũgwĩka. Mĩaka ĩtatũ ĩno ĩgũthira o rĩu. Mĩaka ĩtatũ. Nona ĩtũtithiĩte 25. Ĩitĩke. 26 ĩitĩke Ngai ũtũige muoyo. Tũingĩre 27. Nĩ mũkaigua comeback teno ya Trump. Nĩ mũkaigua comeback teno ya Trump 2027. Hau nĩ ũmenyete cio mũthĩ ũkamenya nginya cia mĩaka ĩtatũ ĩroka. Tũgũcoka rĩngĩ thutha gatarĩ kũraya. Umepanga matumizi ya hii pesa? Kuna school fees imenilemea kidogo. Na kwa biashara yangu nitaiboost. Ndio hivyo sasa, ndio cheki yako. Yes. Unaweza ambia nini watu nyumbani juu ya story? Waendelee kucheza hii mchezo, ni ya ukweli kabisa na wao watashinda. Si hata wanaweza shinda. Yeah. Na kwa hiyo story na kuongezea hapa goodie bag. Hata tuambiangi watu ni nini ndio iko ndani. Ndio wao pia wajipange. Na mamilioni, mamilioni. Mwikari wa Nakuru na ishikirana ciakwa gucia njung'o.